wa muthi tugigika tukiririkana maundu na no wega ngorie we niki kiu uraririkana wauga tibiti niki uririkanaga ngikunyita ugeni araniria hamwe nanie kutukira page yitu ya Facebook @Muthoni wa Wambugu nyarari oro hamwe na page yitu ya Facebook official page na niyo Muthingi TV. Ino ni tabarira ya igaguriro na guku ni kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema na ni ngatho muno makiria ni unyitaniri wanyu hamwe na gutwenda na gutuhimbiria na kinyagia aria murathi na mbere na gutwandikira ndumiriri citiganite mukiuria tukoragwo ku tukoragwo Lavington mucii munene wa Nairobi kuma tauni guka guku tikuraihu na no gikorwo gikigera njira citiganite no ugere Ngong Road no ugere Gitanga Road ogere wa yaki unyitithanie na James Gishuru no ogere mwena wa Kawangware ithuĩ tũrĩ very accessible na mirango itu ikoragwo ihingũkĩire mũndũ oro wothe hari aini othe kũrĩ andũ othe mena taranda citiganĩte ahũri a biacara ona kinyagia ahunjia na aini na atarani nyinyi wote tukamũhĩmbĩria tukamwĩkĩra gĩkabũ na nigetha tukorwo tũgĩtherema hamwe na inyuĩ. Karibuni sana oro rĩngĩ niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu nĩ tũtwarane nawe kinya rĩrĩa cirĩ handa thaa 4 cia rũcinĩ na ngagĩcokeria Ngai ngatho nĩ mũhũmũ ya muoyo agituhe rucine rwa umuthi ngoinaga rwimbo rukiugaga hakuhio nawe makiria Rock of Ages nejo ithuothe ni tukirui muno makiria twakiruinaga hau kabere tukiririkanagia maundu ma TBT rugaga ati ngwenda gukorwo hakuhi nawe makiria hakuhi makiria Ngai wakwa ati ndirio ndungi ingienda tu gutiri undu ndireririria tigongoragwo nawe hakuhi tigongoragwo ndiganitie nawe Ngai tukoragwo tu tuingiranite tuharukanite wega ndingienda tukorwo tugitigithukanio na wega waku Mwathani na niguo rwimbo ngukiinagana no wega ngigikorwo ngigutaririo ro hanini nigetha tutwarane hamwe na Ngai witu muthenya wa umuthi ari wa Thursday atukiritie mikuru minene aturwiriire bara nene muno atuhotanire maundu-ini manene ona magerio maingi muno makiria na agatuika wa guturwirira na gutukiria rucini rwa umuthi twina itumi njiganu cia gukira na turahe mawega ma Ngai ni tondu niwe tukinyithitie hau na ithuĩ tukeririria gukorwo oro nake hakuhi makiria ari mwigitio witu ari murwiriri witu wa bara na wenda hotagwo rwaga ciothe akahotana tukamwihokera muthenya witu muthenya wa umuthi Ngai witu agikorwo hamwe na ithuĩ ndirigwo guthoma maandiko ni tondu rwimbo rutari ndirutuhunjeirie rurwa Ngai wakwa ati ndiyo ndungi ati onyinage nyimbo cia gukugoca rwimbo ngiruthikiriria ni rwega ndirukorwo rwi namba cigana hari aria makinaga nyimbo iria cia kiroho nona kabuku karia ka green ibuku riu riega rina nyimbo icio cinagwo makiria makanitha-ini nyimbo cia kiroho nyimbo cia kugoca Ngai ibuku-ini riu ndirukorwo rwi namba cigana nona githungu ritagwo Rock of Ages ihiga ria tene ma ni ngwihitha hari we rwimbo rwega muno makiria koguo tukahoya Ngai atwarane hamwe na ithuĩ atumenyerere atugitire ithuĩ twendiririo gutwarana nawe Ngai thengio Jehova ni gutuhe kanya gaka ukoretwo hamwe na ithuĩ utunyihotithĩtie gwĩka maundu manene muno Jehova ona kuhana uguo kuhana Ngai ndari aratutiganiria tukamwĩra ni ngatho agatuhe mihumu gutire kindu kia goro Ngai angituhe ta mihumu once you given an opportunity to see a new day wina reasons ciothe na wina chances nyingi cia gukorwo ugika mogaruruku angĩkorwo gucenjia agĩkorwo ira gutinathie wega haria urakirokire muthenya wa ira umuthi you have a chance to make a difference angĩkorwo ira gutina tuka wega umuthi muthenya wa umuthi ukira na kirigiriro ni gugutuka wega na neke Ngai akorwo agikiheo ugoci ni tumwihoke ni ndiuka kuri undu ngigorwo nditigeirie tigo kwihoka Ngai ndihokete mbeca ndihokete maundu mathi ndihokete ki na tikwegana no ndihokete Ngai ni tondu wa maundu maria we ananjikira ni ndirabatara kwirwo ati Ngai ye muoyo ndirabatara nie ndi muyoneire ngamucama na ngamuigua koguo ndirabatara any explanation ndabatara kumenya ni kuri Ngai na kukunge Ngai agagithie na mbere atunyitiriire koguo rucini rwa umuthi ni twihoke na ni twiriririe tuguikara hakuhi nake makiria iyo karibu sana na yeye agatutara agakuonia agakwariria na ni agitwaragiria na njira citiganite ni agutumagira mundu kaigua mundu ucio akwira kai aramenya kiria ndiragerera ukona ni wakoma ni warota kiroto kauga Ngai Ngai uranjira kaundu ukaigua na kuu thiini thamirira kuru usifanye hivi ukifanya hivi na mama mafio weko guo raigua thamiri yo gikwira
ukona biũ nĩ harĩ ũndũ gũkanagio no tari nĩ ũkĩhanĩkire koguo nĩ twĩrute gũikara hakuhĩ na Ngai na tuikare hakuhĩ nake makĩria na nĩgetha tũtigekore thĩinĩ wa mathĩna mamwe twĩkoraga namo tondũ Ngai nĩ atũtaraga na agatuonia njĩra. Jehova twerirĩria o gũikara nawe muno makĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday oro rĩngĩ mweri ũtigarĩte thikũ ĩmwe tu na nĩgetha tũkorwo tũkĩwĩra kwa heri. Koguo rũciũ tũkĩinĩkĩrĩria kiumia tũgakorwo tũkĩinĩkĩrĩria mweri ũyũ na nĩgetha tũingĩre my birthday month. Andũ arĩa othe magĩciarirwo mweri wa 7 twĩna itũmi nyingĩ mũno na sisi ni wale tunasemanga hatushauti wangwi ndio andũ magekĩra t-shirt makauga mimi ni last born na si shauti wangwi. Ona ithuĩ July babies ona ithuĩ hatupendi kushautiwa na Ngai tũgakĩmũcokeria ngatho na tũgakĩhoka no tũkarũgia mweri ũcio wega. Koguo tũkahoya Ngai atũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega kĩa mweri ũyũ tũtirihie oro wega na kĩrĩtwa rĩa kĩrĩrogocwo. Ngai amũrathime mũgĩka maũndũ marĩa mũgũkorwo mũtanyĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ imathĩro-inĩ cianyu mĩciĩ-inĩ yanyu maũndũ-inĩ manyu mothe ikabu cianyu iroinũka ciyũrĩrĩire nake Ngai atuĩke wa gũgĩtũrathima rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Karibuni sana tabarĩra igagũrĩrwo rĩu ĩkĩcenjia gia na nĩgetha tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ ngũhutio ngathĩti na nĩgetha tũgĩcokererie tũthiĩ na mbere na gũcingĩra na warie na oho nĩ tũgũkorwo tũkĩona mawoni ma Akenya amu Akenya makĩrĩona mawoni ngũrani na haha nĩ kumana na mũcemanio ũrakĩrĩ kuo mũthenya wa iyo kũrĩa Kamũkũnji atongoria a mwena wa mũng'ethanĩro kana Azimio magĩkĩonania mwerekera mwerũ hĩndĩ mainie na ũhoro wa finance bill ĩrĩa yakorirwo ĩgĩkĩrwo kĩrore na gũtuĩka watho na magĩkiuga nĩ wa kũhinyĩrĩria kana mawatho mau nĩ ma kũhinyĩrĩria Akenya. Gũkorwo kwĩna nyongerera ya mathogora macio nĩ mũkenya aroneka ahinyĩrĩirio na njĩra nene. Mawoni mau nĩ tũkũmamũkĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ndĩna ngathĩti ya The Standard ndĩna ngathĩti ya The Daily Nation na nĩ ngatho mũno arĩa mũragĩkorirwo mũgĩkĩnjĩra Muthoni happy Eid al-Adha. Ngagĩcokia ngatho niĩ nĩ ndĩrakũngũire thigũkũ na gũtuĩka titũ nĩ ya andũ arĩa magĩkorwo makĩrĩ mwena ũrĩa our brothers and sisters aithĩramu no nĩ tũgĩkorwo tũgĩkĩnyitanĩra maũndũ matiganĩte koguo magĩkũngũĩra tũragĩkũngũyagĩra oro hamwe nao na niĩ ndirakĩrĩ na ũndũ na ndakĩroka oro wega na ngakĩhoka nawe thigũkũ yaku ya Eid al-Adha ĩrakĩrĩ njega mũno mũthenya wa ira. Na tũgĩtigana na macio tũgĩcokereria mĩhang'o itũ ya kawaida ngathĩti ya The Daily Nation, The Standard kamũira tũcirikĩte na warie mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mekĩrĩirwo ũritũ magacorwo na ndemwa ndungu na marangi. Ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga more Kenyans fail to pay back loans. Ino no rĩonereria kana kĩonereria kĩmwe gĩa kuonania ũrĩa Akenya mahatĩrĩirio nĩ mũtũrĩre gũkorwo ũgĩgĩthiĩ igũrũ na njĩra nene na kinyagia mũmaroni Akenya matirahota gũkorwo makĩrĩha marĩa o enyewe makombete na gwa kahinda gaka ona gũkomba mũndũ nĩ aretigĩra na ũgakĩona nĩ ũndũ ũmwe ũrĩta kĩonereria kĩa ũrĩa Akenya mahinyĩrĩirio. Na ngathĩti ĩrauga economy, the government spending on development also it's at its lowest in 8 years. Ũhoro wĩgiĩ ũthii wa na mbere onaguo nĩ tũkũmũrĩka ikereka-inĩ rĩu rĩngĩ no ũkona thirikari nayo hakinya nĩ maũndũ ma development ndĩkoretwo ĩgĩka development nĩ ũndũ wa recurrent expenditure gũkorwo gũkĩrĩ na mathĩna ma pending bills. Ũkona rĩu kĩgĩna kĩrĩa gĩtengeirwo ũthii wa na mbere nĩ kĩnini nĩ tondũ gũtikĩrĩ na mbeca noguo nĩ kuga gwa kahinda ka mĩaka 8 kwaiya gũkorwo thirikari ĩno nĩ gũkorwo na ihinda iritũ mũno hakinya nĩ ũkũria wa bũrũri nĩ tondũ mathire namo tũkĩona maingĩ makuma nja ya bũrũri ona ithuĩ enyewe gũkũ bũrũri-inĩ mbeca iria tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka nacio ũkũria wa bũrũri ũkona ti nyingĩ. Na ũguo nĩguo ngathĩti ya The Daily Nation ĩrauga ũthiũ wayo. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩrauga strangers in the cabinet mũthenya wa ira thĩinĩ wa gĩikaro kĩa president kũrĩa thingire-inĩ wa iregi sorry nĩ tũrakĩonire agĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria na cabinet secretary kũrĩa andũ ana magagĩkorirwo magĩgĩthiĩ thĩinĩ wa gĩikaro kĩu hau kabere matigĩkoretwo magĩthiĩ ho na nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩrora nĩ tondũ kĩũria nĩ hihi president nĩ aronekire ta agarara katiba aya anarĩ matire makorwo ho matibatiĩ gũikara ho ona thirikari ya hau kabere gũkorwo nĩ advisors a president nĩ kũrĩ mũndũ ta Cleophas Malala nĩwe secretary general wa kĩama kĩa UDA nĩ kũrĩ mũndũ ta David D the chair of the council of the economic council nĩ kũrĩ mũndũ ta Monica Juma wa national security na mũndũ wetwo Harriet Chigai onake nĩ women rights. Aya ana gũkorwo makĩongererwo harĩ gĩikaro gĩkĩ gĩa the cabinet secretaries nĩ tũkuona hihi ka president nĩ arakorirwo akĩagarara katiba nĩ tondũ katiba ironania o arĩa mabatiĩ gũkorwo gĩikaro-inĩ gĩkĩ
matigakorwo manyiheire 18 the cabinet secretary na matigakorwo mongererekete gukira namba ya 22 the CSs. Ona ningi attorney general afati gukorwo ariho president, the deputy president, acio nio mafati gukorwo gikaro-ini giki. No tugakiona gikaro kia president agitari William Samoei Ruto aya ana magikara muthenya wa ira kuria thingiraini wa iregi. Ni tukumurika maya hamwe na athathauri akiuteti aria tukiri na rucini rwa umuthi, mtetezi wa Weru ro hamwe na Peter Kifuku ntuko tugikinyitana na ihinda ritari haraihu no gwa kahinda gaka. Reke turore mawoni ma Akenya rucini rwa umuthi, na no waranirie hamwe nani. Nyandikira message Muthoni wa Wambugu Nyarari, thie kuria mwena wa Facebook, nyandikira message kuhitukira Muthingi TV kuria twi live, thie mwena wa WhatsApp namba itu iri thiini wa screen yaku, andika message yaku twire woni waku hana atia oro wigi thogora wa muturire guthie iguru, nyongerera ya indo gukorwo ikihaica na njira nene. Some of the proposed kana mawatho maria maraikorirwo makihitukio marambiria gutuika effective muthenya wa Saturday ari tariki 1 July. Ugikorwo woni waku ni urenda gukorwo gishare na ithuĩ hitukira thiini wa social media icio ndakorwo ndagweta oro hamwe na namba itu no huthire WhatsApp nigetha ngorwo ngigithoma mawoni mau. Akenya nao makiheana mawoni na ni kumana na mucemanio ukirega gukorwo kuo wa Azimio muthenya wa iyo kuria Kamukunji. Akenya magikionania hihi mawoni matiganite kana ngurani. Reke twamukire mawoni mau na nigetha ngorwo nginyita ageni aria tukire nao ugeni na nigetha tukorwo tukiingira kumurika ngatheti na warie rucini rwa umuthi. Ngatheti ni ndito, mambo ni mengi sana. Muda waweza kuwa mchache no nituguko tukihuthira kanya wega kumurika maya mothe me haha ni maingi muno. Ruto Alice One Raila over economic macio mothe no gwa kahinda gaka. Reke tumurike mawoni ma Akenya tugithie na mbere na tabarira igaguriro. Ni njitagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari na no wega ukorwo kiaraniria na ni rucini rwa umuthi na ni ngukorwo ngicokereria. Reke tuone Mukenya arauga atia. That's impractical, haiwezi fanyika. In the first place hata yeye hawezi tembea like 500 meters something like hiyo. So best thing he would be doing, he would be thinking about the future. If he wants to be for the people, kama alitaka kuwa wa watu, angesema taxes have been raised and the government is going to collect money, pesa zikiwa mingi kidogo kwa watu, si ndio? What Raila could have, the role Raila could have played is the example of our Asians and the rich people here. They have hired watchmen to protect their property. We Kenyans, we need a watchman to protect the money, the taxes that are going to be collected. And the only way we are going to get that watchman is the official leader of opposition. Hii kutembea na sufuria kionye watusaidii. Tuko wapi? Ndio kuja tutembeze barabara. Tukae njaa wiki moja. Tukae njaa wiki moja tukipiga kelele na kutembea na sufuria kwa kichwa. Wasitupime akili. Wasitupime akili the economy. Let's give Ruto time. It can't take 7 months. Tumshaona government vile ina perform. No. Let's give the government like in 2 years. We see the government failing us, or 3 years. We see the government failing us. We shall know the government is failing us. Waache kutubeba ujinga. Nakubaliana na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga sababu maisha imekuwa juu. Serikali iongezi watu mshahara na inaongeza ushuru. Kwa hivyo mimi na support Raila Amolo Odinga kwa kusema ya kwamba watu watembee kwenda kazini ndio wasitumie mafuta. Pia na msupport pia vile Jeza alivyosema jana pale Kamukunji, maandamano ikue, tuongezee tuweke pressure ya serikali. Serikali ijue kuna mahasala hapa chini, pia inafaa itujali kwa kupunguza ushuru wa kwa sababu yes tumeandamana, tumechoka. So yeah, mimi Kenya naweza sema tu ni hivyo tu, hiyo ya wafanye vitu ikuwe fair kwa the normal mwananchi wenye si tuna hustle na bike, mama mboga wako huku hivi, mafundi, unaona. So sisi ndio tuna feel uzito wa kulipa yote. Sasa yeye akidai kama Mukuji, yeye alitrek ama alitumia V8. The first question ni hiyo kwanza. Then hata kama tusilipe tax, what next? Tukaa hivyo. Then ipa nyingine ya government, even if you are paying taxes, isikuwe tena ni iko abnormal tax rate. Ikuwe yani kitu inafavor mwananchi wa kawaida. Kama tusilipe akujina the other solution. Kama ni tudena kukopa ama tufanye kiaje. Then kusema watu wasipande magari, hiyo haimake sense. Sasa na watu wa magari watakula nini? So unaongezea shida na shida nyingine mbaya. Lakini sasa sisi common mwananchi kama sisi benefit zetu ni nini? Kwa sababu ulipe ushuru, tusilipe ushuru, maisha inazidi kuendelea. Sisi ni watu tumezoea tu kuhustle. We live by our pockets. Unapata kile unapata ni ukule,
hauna pesa ya kusave. Kwa hivyo mimi according na maoni ya Raila si kwetu. Hiyo ni pande. Maoni ya Raila sio mbaya, ni mzuri, lakini angetuelezea kinaga ubaga tuambiaje tusilipe tufanye nini. Unajua? Uwezo acha swali kwa swali lingine. Angetupatia ni ukuje na jawabu na suluhisho. Suluhisho yake ni gani anatupatia? Ndio way forward. Tusipolipa ushuru tutajitegemeaje? Kulipa ushuru ni kujitegemea. Nigatho nitwacokereria tugithie na mbere na ikereka riri ria rucini cihandite wega thaa 1 kahitukia na ndagika 20 guku ni kwa Muthingi TV. Karibuni sana. Tafarira nayo ni ya igaguriro na ningetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Tugithie na mbere kwaraniria hamwe na inyu rucini rwa muthi ndakonda hutia maria mekirirwo uritu thiini wa gatheti citu The Daily Nation ro hamwe na The Standard. Riu gwa kahinda gaka ndakongenyitanira na atongoria ateti a bururi witu wa Kenya kuma icigo citiganite na ni tuko tugikithie na mbere kumurika uria gatheti citu iratwira tukiroraga uria bururi witu ukirugameire hana gwa kahinda gaka. Nyite ugeni mtetezi Joseph Kuru oro hamwe na Peter Kifuku athathauri a maundu ma kiuteti na no ukorwo kiaraniria na ithu otogwo ndakwira kwitukira WhatsApp message iria tukiri nacio ni gukonge cithoma oro hamwe na page itu ya Facebook @Muthingi TV na no ukorwo kihuthira kinyagia page yakwa ya Muthoni wa Wambugu Nyarari. Karibuni sana tugitwarana hamwe na ithu tukimurika uria bururi witu ugitarie. Karibuni sana. Asante. Na nitwake na kunyitanira hamwe na inywe. No geithie nitwambiririe na Kifuku ni ageithie mwiroreri witu na nigetha tuke hari mundu gwitwo mtetezi. Karibu sana. Ni thank you. Oro ringi ni ngwenda kugeithia mwiroreri witu uria wothe uratwirorera hari ari andikimwire nitucokagia ngatho ni undu wa gwitikira gugitune Muthingi TV na tukiri haha nigetha tugithathaure maundu kuringana uria makihana. Oh yes. Thank you. Niguo thank you. Kiambu no kwega. Kikuyu no kwega. Guothe gutiri handu kwina thina no turahura na maundu maria makoretwo mekuo mawaganu. Gavana witu no atongoretie bare iyo no turakiona bururi no ugithiete uria ugithiete. Okay. Asante. Nitukuingira na warie tukimenye ni mawaganu tukarigwo ni mariko nitukumarora na karibu sana mundu gwitwo mtetezi Joseph na twake na kunyitanira na wegeithia mu Kenya tukiingira thiini wa kumurika gatheti. Asante sana mwiroreri wa Muthingi TV. Kitagwo mtetezi Joseph Kuru wa Waweru kuma itura ria Ndeia na ndirakena muno gukorwo guku na otoria mukioi station ino niyo turerorera kona ciothe cia bururi uyu. Oh yes. Na jukite twarie maundu ma bururi. Bururi no ugithiete wega ona ko muturire ni urituhite no tugugicokaniria maingi o uria tugukorwo tugithii na mbere. Asanteni sana. Asante na karibu sana. Na ngakihoka Ndeia no kwega. Ndeia ni kwega biu. Ni tutigaru tu float tutemange. Ni tutemange no ndungikiaga. Turi okuo. Ni tugugicira. Niguo. Na ni twake na kunyitanira na inywe. Karibuni oro ringi twina gatheti igire The Daily Nation ro hamwe na The Standard. Ani thengio muno inyuothe murauga muri mitambo-ini ni ngukonge thoma messages icio inyuothe muratwirorera live guku bururi-ini na nja ya bururi. Twi live kuitukira Muthingi TV mwena wa Facebook na no gikorwo kiaraniria hamwe na ithwe oro ringi na no araririe nani kwitukira Muthoni wa Wambugu Nyarari na riu tuingire imwe kwa imwe. The Daily Nation irauga atia uthio wa mbere more Kenyans fail to pay back loans. Nitwambiririe hau mundu gwitwo Kifuku na mtetezi. Gwiciria uhoro uyu ni uhoro wikuo no uhoro uyu rehagwo ni hindi ya biacara cia thuka. Ni tani ndi muhuri wa biacara ni ngwira ni nyende insurance amanga maundu maya mangijikaga. Oh yes. Na wathi wakomba mbeca wathi waruta wira ucio hi warega kuriho kana cost of
production kana cost of labor kana cost yake ya nene hamuno wamba wa icaria gya kuria wacaria gya kuria ire gwitigara gagitwara bengi ikoguo ngiona andu makiremwo ni kuri haru ni biashara ciao irathio na uhoro ria wi wa mani ati ni try expect guko kwi wasi gukira kuhana muthenya wa muthi ni undu wa issue imwe tu ti undu wa issue icio ingi ciothe kugira kwa maguta to hindi ya maguta matuika ni mongererwo ni meko affect indo ciothe turaiguire maguta mekuongerwo pari tata ciringi 15 16 hau koguo ni megukinya almost a super kinya almost magana meri na diesel nayo kiambata ikinye ta 180 uguo ni kuga atia cost yo ni guthie kwi indo ciothe ndinahota ku understand ira ndona lead of majority ya explain ya gakiki ndinahota ku understand rocket science ira tumirite ono koni agithomete maundu ma mathabu tondu ira wa mani ati wona maguta mongererwo indo iria ingi ciothe ni ikuongererwo na ciongererwo cost of production ginya indo kuria factories cost of production ya mugate ya mutu ya ciothe ni ikwambata gakirigo atiriri ni hindi ya Kenya mekuhinyirika na muture ni ukuritwa ucio niguo horo ria wi wama tondu tingioka kuhenia Kenyans haha tumere ati muture ni ukigwate na maguta ni mongererwo kuma ndiikane kuma kiumia kana Jumatatu muture no kuongerwo so horo ni ukurituhira Kenyans muno to na cio financial institution drakuire hindi giturari haha thirikari ni ramahire a very good treasury bond yo ni kuga ati ni mekurega gucoka gukombera Kenyans na Kenyans makombagirwo nigetha makahota gwithigia tu biashara twao tugakiuria ati kweli hasora fa no ife maigana makiri othe thirikari igerie gucenjia na kugarurira thiini wa that sector i make sure ati ni ya rehe maundu mara mothe magirire nigetha financial institution cihane ta hindi ya kibakiro ciokaga gucaria andu ikimahembia na andu maheo bia makahota kujia mathondeke good business environment ati ona wathi kuonjoria hari uronjoria ni ukuonaga baito kuota kuri hakaruni karia no hote gwi sustain no hote guthie na mbere. Thank you muno. Haya tugiuka mwana waku mundu gwitwo mtetezi na kiugo kiu no kiriona ina meaning mtetezi ni tukurika hariritwa. The government spending on development also at its lowest in 8 years. Iraringithania kana mwandiki wa gatheti iraringithania miaka 8 ya utongoria wa bururi wa Kenya. Nekauga atiriri uhoro wigie kuhuthira mbeca the development cia ukuria wa bururi ni hindi roneka ta igucitie muno tukiringithania na miaka 8. Reke thome ndiki nigetha tuingire hau. Non-performing loans in the banking sector increased sharply by 88 billion in 1 year to hit a record of 570.6 billion in the 12 months ended April, signaling financial distress among businesses and individuals. Iyo ni situation yero. Ni negwetekaneria na murata wakwa muheshimi wa Juge muturire ni uthiete iguru kendo kia mbere na to ici turerwo twi loans andu othe ungimakora gutire mundu utari na thiri kuma Fuliza kuma Mshwari Hustler Fund iyo na niyo andu moire na makihe iyo matiatindire makirea maugire ni gwecokeria guoko riu na ni muturire uthiete iguru tondu we are living from hand to mouth wacoka yoka gwe thirikari uguo irakirwo spending and whatever he kindu kimwe gikoke iguru muno uguo rona andu magikaya ungithie kwa muteti most of these politicians mena bia nyumba maigite na mathanduku na ange makonia koguo no njuge bia cia thirikari nacio ni ihuthagirwo uru muno na no thirikari ni maroni yoyaga maroni maya matirehagwo kuria magiriirwo gwika atia kuhuthika so we have a lot of corruption ucio ni undu wa mbere wa keri gutire bia wa gatatu priorities regi ugakora thirikari iraforcwo gutwara bia kuria kwaga kurehe development ne igatwara miene ingi riu ni andu no wega meharirie muturire ni ukurituha makeria na ni wega magitikire uria merirwo ni mahenirio muno na ni hindi mekuona ma tondu gutiri undu ukwagira in the next 2 or 3 days or a week to come things will be very tough. Reality ni hindi gutuhit neko hit na onani ni jigwa discouraged na nikio turetwo tugege tondu ungirora andu aria mararia muno makienda maundu ta maya maroka mahetuke ni andu aguko Mount Kenya no mundu uri ukuguthwo biu
because most of us are entrepreneurs. Biashara nicio cihoire Mount Kenya. Kwoguo ri he mundu wa gwetwo na ndikwenda kumugweta no na ni ndimuroraga uria arauga ndinyitaga muno tondu handu ha ku defend Wanjiku Mugikuyu they in the front line thirikari-ini na wanyita na gite kiria nakio ni gite angihota gutetera Mugikuyu no haria mbere namba ki thirikari-ini uyu namba igire deputy ni twambe tutigane na deputy he mundu nyonaga kuu bunge anga ni muhe gite kinene ndeciritie gite kiu ni gia gutugitira no dancing to the team. Yes. Yaria gukorwo ngi ni finance kana toko riu anga budget ni anga anga majority something and especially kona aria mararia ruthioni ruru me thiini wa kigena-ini muno to special committee twa kigena which was a setup tondu kuriria ukagia blame game ni atuka blame ona president yake gokoria andu aria ndekiririe andu anyu hau mabangage maundu ma mbeca riu ri niyo marake mutihinyiriria tini koguo no hoyo na atongoria aria me hau magerie gututhondekera muturire tondu ni urituhire me hau na niyo mwihoko wa Wanjiku. Okay. Yes. Haya, thank you muno. Haya, twanakorwo tukimurika horo wigie na uhuthiri wa mbeca and especially hindi no budget iragithomagwo na tukihappen gwiko twamithauraga haha na mundu gwitwo Kibuku na tukirora horo wigie recurrent expenditure na riu ngatheti rucini rwa umuthi na twamurikire horo wigie uthii wa nambere na kigina kiria mahetwo ni waigwa gwa kahinda ka miaka 8 kwa ia gukorwo niguo mwaka uria ringi tukuona gugikururia muno uthii wa nambere na ngagiciria ringi ni mbeca kwaga gukorwo citakiriho kana gukorwo twinacio no iratwarwo kundu gutiganite toguo rukwa korauga uria ndakwirire muthenya uria ndokire ha ndakwirire ati andu woima na kuu kwa nyuja ni ukuona he project cia bitio ni thirikari rero imire ta project ino ya highway no ya kuma haha express highway tiga express ino ya biti haha ABC gagithie nginya haria Rironi ni ya bitio na ikinya handu ikiruga maceni ona tigana ile ingi iyo na project ingi nyingi cina kure icagi the famous mau na ingi ciari na kuria thiini na ciothe project ici ni ciarugamire gitumi kiria giatumire irugame ni tondu wa wagi wa mbeca. Our current government ndiri rahota guibanga na njira njega undu ingihota ku revive project ici no maikoretwo mieri kenda riu no horo wa mieri magirire gukorwo magi continue immediately ona makidu better gukira aria mariho to thirikari wa miko ukoraga ina indo na ina system ne na rutia wira we woka wita mutongoria tu koguo niwe wira waku gukakuo ki ukoiga ihi ni tuthi na mbere na wira uriku no na thirikari kingira yagiuka na andu riu weru ongekoni harari ministry wa transport riu kweheria uri urakiriho twikire uyu wiho reke nguire umuthi ni ndana ko thirikari-ini and the government is a system. Ni hindi ndathurirwo ndita mujibu wa kuria Kikuyu ward ndakorire kwina town clerk othe nginya haria Kianda na wira wakwa wari guthondeka policies no matter how big you are, even if you are minister, even if you are the president, wira waku ni guthondeka policies wathondeka policies nacio policies igagituma andu to gikono mwaka kingi agithine na mbere kurogotwo maundu maria mangi mothe facility iria ciothe ciarutagwo ni kanju no mukaingi athire na mbere koguo nie hindi ria ndokire ndari place ria ndari place ndokire ngithi na mbere guthondeka policies. So do I want to mean here? I want to say ati aya marokire ni wira wao ni guthondeka policies. Even if we ukana wiu ni guthondeka policies no riu nao maroka na priority different ni turonire tugituika ati state house budget uri irahaicire turagia nginya na iteigita cia chief minister prime minister turagia na CAS marada bonaba ni ndito uka story ni no ani twagia nginya na four strangers in the cabinet that is a cost jamba ya Ruto secretary general wa Kiama ya tuo minister koguo menye mundu cio portfolio ciothe cia minister ni ya heo acio mariana koguo kiria tureka ni turungiari current itu na njira nene muno na nikiona na ndakwirire wega ati budget iria twekire twaina deficit ya 700 billion na budget itu ya development yari 700 billion na gikwira ega maendeleo matikuoneka ithiro akina gatheti ni yandika na o muthenya ni kuongia turongerera cost of doing recurrent budget itu no kuongekera ongerereka horo ama ni ati ginya hindi ria turemiguithia niguo mwananchi ariona maendeleo failure to that nitukiamba gwetangirira. Haya nitukumimeruka na warie gatheti ya The Standard leuga strangers in the cabinet no tukirikania na rugano ruru rwe page 1 gatheti ya The Daily Nation
Rĩngĩ ũrona atĩa kũringana na riboti ĩyo nĩ twakorwo tũgĩkĩigua system thirikari ĩkorwo nĩ system no ona system ĩno ĩgĩũkaga thirikari ĩno ĩgĩũkaga nĩ ĩrauga ĩrakorire mathandũkũ matarĩ mbeca empty coffers ndikĩũĩ kaingĩ kiuga mathandũkũ atukani imagine ũtigĩirwo nyũmba ĩtakĩrĩ kĩndũ na andũ nĩ mareterera gũkorwo gũkiuma ndongo nĩ kũranunga gĩtũngũrũ gĩkũnunga atĩa na gũtikĩrĩ na mbeca. Nĩ ndaiguire deputy president akiuga makora gũtarĩ kĩndũ. Oh yes. Mau nĩ maheni. Thirikari nĩ system ta rĩu we gũkũ ũngĩkorwo rũciũ ndũgoka-rĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtagakorwo gũkũ macini ciothe nĩ igakorwo kuo koguo mau marĩ maheni na yarĩ delaying tactic tondũ rĩrĩa gwekirwo maandamano thikũ igĩrĩ mbia iria maugire mara lose ndarigirwo haiya kamuonaga mbia maugire nĩ mara lose mbia nyingĩ simply andũ aya nĩ mahĩa maracokia at the expense of Kenyans. Thaici kwĩ andũ nĩ ũronire makĩrũĩra manyũmba Karen koguo andũ aya mbia nĩ nyingĩ biũ no iroretio kũrĩa itagĩrĩire tuoka nĩ ũhoro wa recurrent expenditure. Oh yes. Ndĩreroreire hĩndĩ president arĩ kũndũ gwĩtagwo Meru ngari ciatarirwo the fuel guzzlers ngari icio ciarĩ makĩria ya ngari hakuhĩ ciarorete 1,000 na ngari ici inyuaga maguta mũno koguo rĩ thirikari ĩno yambĩte gwĩcokeria pole ĩkaiga Wanjikũ kando nĩkĩo ũrona nginya kwĩna cases cia corruption maguta maraingĩrio tondũ nĩ mahe andũ maracokia na thirikari ĩno ĩngĩaga gũcenjia mwĩkĩre wayo wa maũndũ ĩkĩorerete Wanjikũ gũkĩra kũmũhenia tondũ ũrĩa tũingatire rĩ ũrĩa waingatirwo rĩ tondũ niĩ ndiarĩ wa kũmũingata rĩ gwatuĩkire aihũrĩtie itĩ rĩu tuoragio andũ moragio mũrenda itĩ kana mũrenda tũhe Wanjikũ wa kawaida wĩra no ta rĩu andũ aya mararehwo thirikari-inĩ rĩ toguo twaigua haha rĩ na ito mbia irahũthĩka koguo gũtirĩ kĩndũ ta atĩ thirikari ndĩarĩ na mbia na he mbia cingĩraga o mũthenya no cingĩraga na gũtirĩ empty coffers ciakorirwo so those are excuses no Wanjikũ wa kawaida atangĩaga kũthomithio wega egũtũretĩkĩtie maheni na mbia ici he mbia igĩragwo kwa office of the president every Friday nĩcio iratinda igĩthiũrũrũka weekend millions of money cigathiũrũrũka igathiĩ igatigwo kanitha-inĩ o ũrĩa twatũraga trend ĩyo koguo wĩra ndũkarutwo PR nĩyo nyingĩ. Yes. Haya, tugithii ripoti nĩngĩ fresh data from the CBK Central Bank of Kenya shows loans stood at 482 billion in April last year ndako dauga and rose to 18.2% within 12 months. Ni kuonania situation ya Kenya. Rĩu nĩ magayanĩtie kana ngathĩti kagayania page 4 and 5 ũhoro wĩgiĩ ministry iria ironeka cigũmĩirwo nĩ mathĩna maya na nĩ mauga wega mũno atĩ thirikari ikoragwo ĩgĩkomba mbeca koguo sector iria ironeka ikombete mbeca mũno igũmĩirwo nĩ loan maya nĩ kũrĩ na Ministry of Trade iyo nĩyo tongoretie nĩ kũrĩ manufacturing nĩ kũrĩ real estate personal and household transport and communication kana honge tondauga ministry nĩ gĩkũrĩ waide honge iria itongoretie hakinya nĩ ũkombi wa mbeca riari o ũrĩa ngoretwo ngiuga nĩ atĩ system ya thirikari na njuge o toguo mwenzangu iga haha mheshimiwa atiriri thirikari irogutaga mbia o muthenya no to muthenya every second wona mundu aingĩra petrol station wekĩrwo maguta he tax ya rogoto nĩ gũtwarwo kũrĩa immediately waingĩra supermarket ni wona oheo rithiti na nginya VAT and that VAT must be submitted at the end of month I got every day ETR ici ni itu kana citigĩkinyaga kũu no ate ũngĩaga kinyia ũthita kororo na andũ magĩthitako no nire muonekero cheni ena cira igoti-inĩ no nire na Wambugu hĩndĩ ina cira ndiũkũ cia no agĩthirire na andũ arĩa angĩ othe if you don't submit no gũthitako hena officers merĩingĩ mũno gũkũnja aku make sure ati bia cia thirikari nĩ ira submit ũrĩa kwagĩrĩire okorwo nĩ ta ithuĩ insurance ni ndakwenderia insurance ndarĩho commission yako nengagwo hau ona itakinyĩte kũrĩ niĩ igakĩrengwo nĩ underwriter agakĩmĩtwara kũrĩa agĩrĩire kũmĩtwara immediately hatarĩ kĩndũ ekũruta tondũ ti yake nĩ yakwa na ningakĩheo certificate koguo loopholes nĩ thinge no tuge loopholes cia gũrogoti wa igoti o ũrĩa warogotagwo no guo ũrarogotwo gũtirĩ ũndũ mekĩte aya no gũkamarokire marathi na mbere thũ thirikari nĩ kĩaya
gukiongerera ni kugeria rageria kuongerera other sectors ni kirokire na finance bill ino ni getha yote kuongerera mo yongere mbeca cingehe makiria but now the most saddest thing na niyo ingenda kwa kumiko understand na niyo ajube amaire uko magito make to understand ni toiga ni murenda kurogota magoti gwi Kenya na ni mwerutira fiu then mwasoka mwaruta treasury bond ina interest ya 15%. Ugo ni kuga financial institution will come to you to put their money there. And then on the other sector ni mwahinyiria biashara cia korwati itingihota ona hanini gwi sustain na njira njega to hindia wongera maguta ndita wa hihinya andu ni effect ino ni kuoneka na njira nene muno itu wakirigwo atiriri otoguo mundu gwitwo Waweru akiuga why niki kiratuma chairman wa finance ni mubunge wa Moro chairman wa budget ni Didi Nyoro leader majority ni Kimani wa Icung'wa ona tuteko bagukira hau niki kiragiria matetere muwajiko uria mamutetagira mwaka muthiru hindi ria moigaga uhuru ekaga niki kiratumire at this time no ko thirikai ni haru metikire tuongere 80% kai turaregire kuongea na 2% kana twambe tutigane ya magutai twambe tuongerere icingi so my own personal observation ni ati ikinya riu moete ni ikinya rikiriria kuringana nao no tu mwananchi wa kawaida is a wrong step towards the wrong direction na no guga riki o muthenya recurrent budget no kuongereka ni twari uhoro wa forced stages in the cabinet ni twari uhoro wa maundu mangi maingi tutaramenya maroka ona niyo ndiroka thiini wayo ndio ari gwatiriri kweli mwananchi wa kawaida no kuona maendeleo ndio kuona kumana na ripoti ino tukionekana hihi niene ni guko ngikiriha mundu retwo Cleophas Malala gathiti reu gatiriri in the standard face yayo strangers in the cabinet. Article 152 of the Constitution provides that the cabinet is comprised of the president, the deputy president, attorney general, and not fewer than 14 and not more than 22 cabinet secretaries. But in the footsteps of his predecessor, President Ruto has opened the apex organ to advisors setting the stage for possible titanic court battle. Neturonire ogwo gugithie na mbere na ni kumana na andu aya eri gikaro kia mundu gwitwo President William Samoei Ruto ari na gikaro na a cabinet secretaries in the State House. No aya anaria matagikoretwo hori ndiu makiriho na aya ni amwe ari tungikiuga advisors ta mundu gwitwo Cleophas Malala one the secretary general wa kiama kia UDA kuna mundu David Dio nake ni the chair council of the economic advocacy and advisors kuna Monica Juma onake ni wa national security na Harriet Chigai women rights. Now they will be sitting in the cabinet. Wabiha Leure iteisire no kioneke tatare this is like a cabinet secretary post in quotes kwoguo ri na aya niguo ri irenda tondu riri privilege ciothe iheagwo CS ri ona ya nimekuheo kinya to sit na la kila kitu kwoguo ri you know they preached water and they are now taking wine ona president ucio wari hoda kinyete haha tondu ni agitureire mundu wetagwo Tuju ucio tu niwe tuonire aya ni ana so our president ni kuriwadi arari wadi royalties ciake na sidhani no wa mbere ni capture ya bunge ne ya take place koguo maundu maya ni megwikika muno na gutire mundu ukugiria tondu ndigwiciria ati aya niyo muhecimi wa aya ni wa mwisho aya ni ya mbere moka koguo na appointments ingi nyingi so the government will be spending more na iteta ici at the expense ya mundu wa kawaida no tuge president arahuthira ararangana nginyota cia president wa hau kabere tondu gatheti ya nario ringi ogwo ikahuthira ciugo ta icio wa mbere president ni tuonire athundura ta cia CAS undu wake we mwenyewe na tukona ni urahimbiirio ni mutongoria uyu wiho tukona nake ni namba arakorirwo kidabo gutire kiuria kirakorirwo gikiyumiria riu ni hakorwo na andu ana maraingira thiini wa cabinet secretary garigwo kana hihi ni maundu mangikira o menyewe na thegi yakuga ati ni gukona titanic court battle kana haro ciao na ngucanio na magoti ni undu wa kuoneka taragarara katiba no ngakiona ta kiri ogwo gwikoretwo gugithio na thirikari ya hau kabere ngwetekaniria nawe ati hatire tofauti
president wa thaici no ria wari kuo areka maundu maria atwirire arenda tumweherie niguo matige gwikwo na arameka maita meri kana matatu more than the president who was there. Koguo ri hakuna tofauti ya Uhuru na Ruto. Actually Ruto Uhuru maundu maria Uhuru ekire hi na miaka hakuhi 5 maria twa aingatirwo ni undu wa mori. Oh yes. Ameyafanya na hiyo miezi michache. Within 9 months. So ndio tufike miaka 5. Yes. Mambo itakuwa imechemka sana. Haya. Tulio hau ri. Yes. Kuga ati one ndaiga ringi ati government is a system. Na nikiorona tarakinya makinya-ini maria Uhuru arakinya. But in a more bigger way tondu okonita CS is the madaki heire double. Andu aya strangers in the cabinet the darokire na Uhuru akiri no mwe nie ndireciiragia raudi ino kuringana uria economy hana na maundu mahana ni hindi tukugeria gugatha musibi witu we tighten our belt but the way things are coming out ni ati recurrent ni kwambata muno na yambata muno maendeleo ni mekwaga ndirona ajube makigeria guthi kuraunchi maundu na kuria gicagi no magithia kuraunchi maundu rigu project icio itirambia to gutikiri na mbeca ndungi engage contractor utekumuriha mbeca ciake riu koguo uria tungira Kenyans ni ati mundu akihiuhanagia na kirio wanyita kindu kia hiuhoka hiuhania nakio guti guko gwikuhundu ni tukweria kuhiuhania na kuo kauru kau wika ogerie kukuterenga your expenses ni getho hote gu survive tono wamya kuruta biacara tuko tuhana tatu mai-ini warega ku control ni ukurikira na kuno horo waku thire no mwaka taithio andu a biacara tugerie kurenga expenses citu getha tuko tugifruit ta andu aria angi otherwise gacira kau kageretwo akuongera maguta uririkane mbeca itiongererekete na ni tuongera maguta na tuongera una maundu maria mangi so the muturire ni uko we are bit difficult we are bit and they try expect even more. So the president has an opportunity even to bring more people no menya andu ayana yes girikia hindiria maroire Bible na moya Bible mundu ni araringirwo ngari igiri na security na allowances iria ciothe cabinet minister akoragwo nacio ciothe kinya aya riu ayana mena allowances ciothe mena mitoka mena security gutikindu matari. Now they are the rank of cabinet ministers. Yes. But material outline duties. No, it doesn't matter. They have been appointed. Onogia point all the ikarage how they gutari na duty. But they have their own duty. The president ya mahete duties yake. Agiko ni arama okudo kitire duty. Tonu ta marara ide dakiri secretary general wake ama. Obviously ucio dakiheto in that portfolio. Haya twanona uguo na utongoria uria wakiri hau kabere. Gatheti rauga atiriri. In the president's decision to allow strangers to sit in the cabinet could portend serious legal consequences if a precedent ruling by Justice Attorney Mrima is anything to go by. Interestingly, some leaders in Ruto's cabinet had condemned President Kenyatta for allowing Nairobi Metropolitan Service Director General Mohamed Badi to sit in his cabinet. Nyokuririkana na uhoro wigie Nairobi na mundu wakire ukenyerokia Nairobi anekora handu ta hano ndio nire toirwo makinya makiwatho ni kweragwo ni aragarara katiba maundu maria areka president ni arahuthira githuri president wa hau kabere no ndio nire toirwo makinya koguo angikoma maundu ta mani mawithie na mbere probably Ruto gutire makinya gukwa gitacukire definitely ni njue mutikinya gukinyukirio na maundu meguthie na mbere. Okay. Hari ndungiongerera no guguga akorwo he mundu gukorwo akapchete nginya judiciary ni president Ruto because our president is very strict na ti mundu ukararagio muno na ugondo ni ugwikika ni awikaga na githori koguo ri ona ucio ni ugwikika na gutikire kondu ekohirwo. Haya ni tugwithie na mbere na gukiona uria magwika magigitaburuka no uhoro ngiwi haha ngukenete niguo ni coffee crop makes big comeback. Tukirora kuria wa bururi wa Kenya arimi akahua ni marahimbiria kahua riu ingi ni matemagire kahua kao page 22 and 23 iyo ndingirigana tondu tukoretwo tukiarĩria horo wĩgiĩ agriculture irita uti wa mgongo wa bururi wa Kenya na gatheti ĩno ramũrĩka horo wĩgiĩ kũrĩa Bungoma ona kaunti oro ingĩ mathĩna marĩa makoretwo magĩcemania namo ukona arĩmi rĩu nĩ marĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩ kũroneka kũrĩa kaunti cia Taita Taveta, Kisii, Bungoma, Trans Nzoia
They are slowly embracing the crop. Dinona County, cia Mount Kenya region, dikioka matige kere marericukwo. No gathetiroga they had previously given up with others restoring magitemanga miti, sorry, amwe magikwa magitemanga miti yo. Ona aria angi makiuga ni gukoretwo na cartels na mathina maingi na high cost of production iri mathina mamwe. Kiria kiamakia ni ati per kilogram of local coffee against high production cost ni ciringi 100 ugakora Mukenya ona ni arathie riu etagwo loss na gikwete gwetwa ati hathara yes ni athi hathara na ciringi 100 angikonia gukwa kirima kahua diari ni kuririkana minimum yetagwo minimum something guarantee iho andu ama insistaga muno ni kuririkana ona deputy president uria twina ketha ici na Ndindi Nyoro makiuga minimum something guarantee ni kureherwo ni undu wa arimi but most importantly thirikari uria agire gwika not only thini wa sector ya coffee but thini wa sector ciothe ni ku make sure ni aingirira at the right way itekwenda cooperate mundu wothe ni kuri andu matikagira arimi advantage kuria icagi-ini thini wa cai thini wa kahua andu acio mabe mameherie kana ko ni mekuo makombe control gukorwo ati kwina system irarumirirwo to hathara eno yothe urona ya magithina njira eno nene yo muno irehagwo ni those outsiders, the brokers and the others. Arumi magiririe to ni mari na githii kiao magacokaniria kahua kao kana cai wao magacoka makembaketera Dio igati ya meha gatagati matiaire ukoma kireo wira no ni matikaga advantage nene muno gakora ati andu acio ma brokers na auctioneers acio makomaria indo icio mathia nginya makahe ithe icio runi kia hinya magacoka makama force ati no makama mendirie na thogoro ria mekwenda na murimi witu agathi na mbere kuhinyiririka muno. I hope and I believe our current deputy president has the power and the will na ni ukwenda uhoti wa make sure uria twinake to ni akoretwo igire sector eno na njira nene ati ni ekuota kumitana around to positivity ya murimi to weka uguo ni ekuko ateithĩtie andu aingi muno na nikigi kiangika tondu ndirona ta kuria gwitu gicagi kahua ni gatemirwo andu makihanda miti riu aya mara embrace na no igwa ni slowly ni gucokererio niki kiu tungikwo riu nigetha tucoke twambe twihoke ati ndari makahua ni gukorwo na faida kahua gakwa ni kari process agirwo guku ringi ni tuonete mathina ta macio kahua gakorwo ni ndirarima no gathie na jafu riga process ugagoka kendio na ni ngakagurwo na goro na nini murimi nigetha ndikie agire gwika undu umwe athie bunge ahitukie mawatho ma kugitira murimi na ku make sure ati murimi ni arima indo ciake ni oriendagiria na ni ayenderia ni kuona thogoro ya wagirire haya thank you hau haka huwa wino ndu tutanengira horo wi Raila ni ndirona deputy president na ekirite hinya wake muno no reke tumuhe maitho angikorwo ni ma uguo arauga ni egwika no kwagire na riu he andu metagwo cartels twiragwo tutimoi aikorwo ni ekumamenya meherie ri well and good ningi no wega farm inputs uguo maroka magitwehagiriria bei makagwithia fertilizer wakifanya hivyo kwa mkulima maybe nitukuona kwa hota kwagira society ni jigwa ni ciateithagia rimi muno hau kabere is it a high time to get embrace uhoro wigi society ni ciagirirwo ku revival na irorwo muno tondu on the other hand mismanagement yacio no ya affect ria arimi but I think they are good igiheo hinya nisio SACCOs they are cooperative societies taru arimi ya makoragwo na I think KPCU arimi ya kahua o magakome na common goal wothe ni arimi ya kahua makendia mari hamwe magakona thoko me hamwe magetherwo thoko me hamwe okay ndizwa go explainira hau ri society ciambagiriria kuma kuria kianda ugakorwo kwina coffee society ikuria Othaya yatho igarogota kahua mugathura society yanyu mukarogota kahua kanyu mwarogota gakoga gatoro Coffee Board of Kenya Coffee Board of Kenya nayo ni thothaitire yari nene na ni kuratwike thini wa tho ni gucokio no toria twai na thothaiti cia iria ta kuria gwitu ni kwari na day ya farmers ri muru na kiria ingi ciarogotaga iria kuria gwitu iko igatwara KCC neo KCC ikariendia makari harimi no amenya maundu mau nimo mathirire na ni magirire gucokio
Ndohetia kwari uguo arimi ni marirayaga na indo ciao riu tha ici hoka cia moka kugura iria ri ni matikaga advantage na iria ri ti safe ona diago Kenya Dairy Board yathire kwa thiini wa iria thiini wa coffee ni magire gucokia Coffee Board of Kenya thiini wa cai macokie ringi na meka uguo murimi ni ariona the true value ya kiria arari. Okay, kogwa ari moka kugura kuri arimi acio ni brokers ni broker na hawkers they are cartels. In fact the right word is hawker tondu kugura muthi uyu rucio agure u okay, yani there is no consistency ona ti sustainability ona no agutunye mbia na guti undu gwika na thina ona guragumira riu kinyagia sector iri ingi makorofia makadamia macani haya riu arimi makiri na mwihoko niguo gatheti irauga na arimi akahwa no ingi kumia neyo Mount Kenya region dina kimiona haha no kuria mwena wa Bungoma we have 200,000 farmers engaged in coffee farming mwena wa Bungoma and 12.87 million acio ni arimi aria tukoragwo nao county ya Bungoma makirima migunda minene kuma tire mararenganga miti no ndauga kuri ugithita Nyeri andu ni mahandire miti mendagia thiini wa factory cia macani miti yo ni uhuthika kumithia macani na ugakiona riu arimi ni maragicokereria maundu mau kahora Ruto allies cough at Raila team call for boycotts horo wi karatathi ni gagatandatu na nitukirira kuona mucemonio wakiri kuria mwena wa Kamukunji na nitwakirirwo mundu angihota guthie maguru agithie oko ni matatu-ini aria maikaraga atatu no muikare ana nigetha tuko tugikaba haha kia ingikorwo ikihaicira kumana na thogora wa maguta guko githie iguru na ndakigwa ndamuthikiria itagikorwo ngikijudge ndirakigwa ta muri mwena uyu wa mung'ethaniro oinyueri tondu muno mutirakioneka mugitetera thirikari no muno ni mundu gwitwo mtetezi kifuko kwa ngari ari maguru make me thirikari ni muno no ni yake abu the national government ndari au mukania haswa niye waigwa getwo mtetezi ri na mimi nitetea wanyonge na in this case ndiona toguo Raila areka ni uguo niguo nyendete muno kwa sababu Wanjiko ni mutindike muno na togikorwo hatari na mundu ta Raila Odinga andu matige kumurora tu ta opposition leader kana na ukabira na kumumena mundu uyu ni ateithagia muno kuhe thirikari no pressure tondu thirikari no ingiaga kuheo pressure iri ukanginya haha wikarite ikurute gite-ini tondu marabirio uguo na hatiri undu they are not delivering what they promise na ni no support uguo Raila arauga korwo ndu wothe no magomere maundu mothe Kenya thiko igiri no ko thirikari ino no ithikiririe tondu riria arugamera andu twike undu ri thirikari ndivaitaga attention ikambia gutwira uyu mtu akitenda wiku but he has very genuine concerns so the only language that the government can listen ni kila mundu ameonie ndaiganeire reke tuthagumie ciugo icio twambe tuikirie tugicokereria ni tugukorwo tugipick kuma hau twanekora handu ta hau tukigomira mautungata matiganite kinyagia ma thirikari some of the products twanekora ho kinyara thirikari iria riu arakiri thiini wa to ni kurona ni atarakiri thirikari ni iria arakiriho o iyo onayo ana migomira o mwenyewe ko tucokereria thutha kaida gatari kura irugano ruru standard page 6 na nitumurike na wari tuone mwerekero uria riu Raila Odinga agukwa gikio hamwe na mwena wa mung'ethaniro na tukiri na thathauri a maundu ma kiuteti twina mtetezi Joseph Waweru oro hamwe na Peter Kifuku thutha kaida gatari kura twambe turugie ithaa ria thaigire na niguko ngithoma messages ciothe iria muragitwandikira kuma kundu gutiganite thutha kaida gatari kura ihu twi barabara-ini tugitwikania ngongo na ngongo gutigirira we mwiroreri witu wa tabarira ya ikumbiri ya umatho ni twakurehera utaukiru thiini wa biacara ino ni tabarira ya ikumbiri ya umatho iria turi kurehagira muthenya wa gatatu kwambiriria thaa 2 kinyagia thaa 3 cia utuku goko kwa Muthingi TV kihumo
gĩa gũtherema. Nani ngĩkũrehera ngetwo Muthoni wa Wambugu Nyarari. Shilling. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 40. Hizo ni kilomita ambazo watoto wa hapa wanatembea ili wapate maji. Shida ya maji ni kubwa kwa sababu area hii ya Mosiro location iko na mto moja tu inaitwa Ngarengiro, na hiyo mto moja ni mbali. Leo tumeana Mwangasa. Leo kwa hisani ya Lotto Foundation tumekuja hapa ndani ya Embaramba Primary School. Yes, ulimi nataka kutereza ifike kwa Embaramba lakini ni Embaramba Primary School, na hawa watoto watakuwa wanapokea tangi za maji angalau wakati ambapo kuna nyesha, wanachota maji. Yote ni kwa hisani ya Lotto Foundation ambayo tunasema kwamba Lotto Foundation changing lives. Infinity Park ni moya kabuni nene iria iri barabara-inĩ ya Eastern Bypass na yakĩtwo na njĩra ya kĩrĩu ĩkĩonjoria mweke wa kũruta biacara hamwe na kabuni cia indo ngũrani. Infinity Industrial Park ni maheanaga motungata mekũranĩire na makinyanĩire ma ikĩro itiganĩte oro hamwe na bara njaramu wega, ceceni ya borithi, thibitari na matuka na maria moĩkaine ta malls, oho na ceceni ya ũkui wa ngari cia mũingĩ. Na to ũguo tu, Infinity Industrial Park ũgitĩri nĩ mũgacĩrithia wega kuona kwĩna arangĩri arĩa mathiũrũrũkaga mathaa mothe na kamera cia thiri cia CCTV, maĩ, canteen na handũ ha mwanya ha kũhurũka. Kwĩna fiber optic cable, njĩra cia kuonereria gĩko kana siwa, na thitima nĩ cia 3 phase, koguo kabuni yaku ndĩngĩgĩa na thĩna wa ũnyihu wa thitima. Mweke nĩ ũyũ na no wĩigithie gũkũ Infinity Park na thogora mũbacĩrĩre wega wa ciringi 3,569 o futi mĩena yothe. Tũcerere biacara-inĩ itũ Eastern Bypass kana twandĩkĩre email kũgerera infinityindustrialpark.com. Kabuni ya uigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ĩkũranĩire na njĩra nene. Nĩ tũheanaga motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ ma uigithia hamwe na wĩgwatĩri wa nyũmba na thogora mũbacĩrĩre, na rĩu nĩ tũrugũrĩtie tabarĩra ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kũndũ kũhoreru na kũndũ gũkuhĩ na taũni ya Malindi. Mũgũnda ũyũ ũrĩ kũndũ gũkuhĩrĩirie motungata ma mũingĩ ta mathukuru, mathibitarĩ, kwĩna thitima, maĩ maingĩ kinyanĩgia ma kũrĩma, barabara njega cia rami na kũndũ ũgitĩri ũgacĩrithĩtio na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũrĩ na mweke wa gũkenera ũkĩngu wa iria, mĩkawa mĩnene ya kĩmabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thiĩ ritaya ya tene ũtekũgiĩka na wĩhũrĩrie buroti ya mũigana wa either acre na ciringi 99,000 na ina ready title deed, na ningĩ no ũgĩe deposit ya gĩcunjĩ kĩa 50 na cici ingĩ ũrĩhe kahora kahora gwa kahinda ka mĩeri 6. Kũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ kũgerera namba 0207992215 na twandĩkĩre WhatsApp nĩ ũgĩbũgũ 7122215 kana ndũmĩrĩri kũrĩ rũrenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kũrĩ info@miziziafricahomes.com. Wabici citũ ciĩ mwena wa Westlands, Watamu Court Room 3 kũng'ethanĩra na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. na nĩ ngatho nĩ twacokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ ngatho inyuothe mũratwandĩkĩra, nĩ ngũkorwo ngĩthoma messages icio o ũrĩa mũratwandĩkĩra kũrĩa guothe mũkĩrĩ, na nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩgĩtwarana wega mũthenya wa Tuesday, mũthenya wĩra kũrakĩrĩ thigũkũ, rĩu mũthenya wa iyo mbere ya thigũkũ
Niko na mucemanio kuria kiharo-ini gia Kamukunji na tugikiona mutongoria wa mung'ethaniro utagikoretwo ari thiini wa bururi agiuka na gugikora gikiheana mwerekero uria mweru ringi turona mung'ethaniro mauko magikiyukia na hari mundu mamwe aragikionania atakenetio namo kumana na thirikari iria igikiriho ya Kenya Kwanza. Karatathi ga gatandatu karauga uhoro wa mbere ni tax roll. Ruto allies now censor opposition chief. Ni tukumurika maya mothe one by one na tukione mwerekero uria o maguko makiona a Kenya no gwa kahinda gaka njitikiria igoro ngikiriha biro no nginya tukirihe biro twi githai-ini gia kuriha biro ni thaa igiri hitukitie ndagika igiri cia rucini koguo reke ndimumenyithie kuria mwena wa Malindi maundu maria tukiri namo mega muno makiria na kumana na mwena wa Malindi Mizizi Africa Homes Limited aya aria ni njorua cia waki wa manyumba maraithi oro hamwe na wendia wa migunda ina uma na uigiririki ni marakunengera mugunda mwega muno kuria mwena wa Malindi na Malindi ni kundu kwega kurakura na njira nene kuria a Kenya na makiria gikuyu gitu kihanyukite kuo ni tondu mugikuyu nake onaga haraihu na Mizizi Africa Homes Limited mugunda marakunengereria mwena wa Malindi urakorwo ukigura eka imwe hari ciringi 350,000 350,000 only wako kinengerwo eka imwe ya mugunda kuringana na atongoria ngiri na thiini wa studio umete kuria Kikuyu na Ndeia ni maranjira eka imwe ya mugunda wa tinangia irutaga tufuroti twa 50 by 100 to 9 koguo ni rona 1 eka magikunengera na 350 ni mbeca njega muno makiria no kiuga ni ukugura ka aithi kau karia ni ka 50 by 100 kauna ko marakunengera na ciringi 100 kana 99,000 only na ni maretekeria murimi o wothe munene na munini akorwo kigura mugunda uyu angikorwo endo ngigura ikewe mwe no hote kwigurira 50 by 100 na ciringi 99 na angikorwo ndungihota kuriha mbeca baribari no ukorwo kiriha kahora kiria urabatara gukorwo gika ni kuriha mbeca ici nuthu na ici ngikorwo ukiriha gwa kahinda ka mieri 6 koguo kiriha 45,000 no ukorwo kiriha icio ingi gwa kahinda ka mieri 6 mugunda uyu ndirona kuria Malindi ni kundu kwina mai gutoforetwo mai kundu gukuhiriirie demu ni kurika mugunda uria wa gukuria mbembe bururi-ini the Gulana Kalalu kana etagwo ne Gulana Kalalu ukuhiriirie muno mwena wa Malindi mugunda-ini uretwo bustani ya Mizizi kuria mwena wa Malindi na mugunda uyu ni kundu gukuhiriirie matauni kundu kwina mikawa miega kundu gukuhiriirie kiharo kia ndege kia Malindi airport ona ningi ni kundu mabarabara makitwo na njira nene ntwiriga kuona thirikari iria irariho ikihimbiria waki wa mabarabara muno mwena kuria mwena wa gicua-ini ni mugunda wirigiirwo na perimeter fence ningi ni kundu kwina mathukuru ma muingi na private ona ni kundu ugitiri ugacirithitio na njira nene muno makiria amugukuhiriirie ma police station ata ya Malindi oro hamwe na AP post na ni kundu kwega kungirimwo ona kana wake manyumba maguikara magukomborithia ma mikawa ona kana Airbnb kuria ungikorwo ukihost atari ni kundu kwega muno mahurire thimu namba yao ya thimu ya landline 020 7902215 ona kana ukorwo ukimatumira yao kuhitukira WhatsApp yao ni 0742 112 215 wafici ciao nacio iri kuria mwena wa Westlands kung'ethanira na Sarit Center haria Karuna Road na no ugithie kuona nigetha ukorwo kiuria giothe oro hamwe na gukorwo gigithathaurirwo maundu muno na warie koguo no ukimacerere ni Mizizi Africa Homes Limited uguo noguo makitaga mwena wa website ni www.miziziafricahomes.com na mwena wa Facebook ni Mizizi Africa Homes Limited na no ukimandikire kuhitukira email yao info@miziziafricahomes.com na macerere mena migunda mega nie ndingienda gukorio Muthoni waregire gutwirira maundu mega nikiriria meyumuria mau mega kuria mwena wa Malindi ndeia tukirie gutharana tuharurukaga ingi kuma na kuu na riu Malindi nikuo kuranira kuoneka andu moreire koguo nitugithie na mbere na ndereti iria tukiuma na rucini rwa muthe wiragira akenya horo wigie Malindi kundu kwega. Page 6 Raila Odinga ni marauga thirikari ino ya Kenya Kwanza ni mukenya irahatiriria muno makiria na ni kuri mendekithia maria marenda mukenya akorwo akioya wa mbere tukiambĩrĩria ngathĩti rauga the National Assembly Majority Leader Kimani wa Icũng'wa mũmbunge wa Nyunyuĩrĩ gwĩciria kana rĩngĩ umwe wanyu
nä akorirwo akiuga maundu megiä violence kana nä kumana na mirurungano nä maundu mangĩkorwo magĩcokia bũrũri na thutha and especially gũthũkangia kwa indo, na arakorwo akiuga nguo ti mĩario yake. If he takes the line, he will face the Interior Cabinet Secretary, Inspector General of Police and General Service Unit officers. Iyo nĩyo mĩario yake, na nĩ kumana na mĩario agĩkorirwo agĩkĩaria mũthenya wa Tuesday hutie rũgano rũrũ oro na ihenya. Tuesday nĩ tuonire mũndũ gwĩtwo Raila Odinga akiuga ũhoro wĩgiĩ kuongererwo kwa thogora wa maguta ũrĩa ũraumire gĩcunjĩ kĩa 8% to 16% kĩrandambwo. Nĩ akorirwo akiuga then public service vehicle owners and the operators to support the boycotts by maintaining the current fares by doubling their carrying capacity. Hiyo niyo mĩario ya mbere. Twambĩrĩrie hau mũndũ gwĩtwo Kĩbũkũ. Niĩ nĩ njugĩte o rĩngĩ atĩ usipozimba ufa utajenga ukuta. Nĩ ndĩreyũria ngarigwo atĩrĩrĩ, Raila Odinga na brigade yake nĩ marokire very strongly na moka very strongly marakĩonania ũrĩa Kenya meũkinyirio nĩ watho, but still they have MPs in parliament. They have all the other avenues iria maragĩire gũkorwo magĩtũmĩra. Nĩkĩ kĩragĩrie matũmĩre avenues icio rĩu marenda gũtũmĩra something called public outcry politically, to ici rĩu nĩ siasa rĩu twaingĩra, very serious politics nicio twaingĩra rĩu kahinda-inĩ gaka. Rĩu rĩ tau tuoka ũhoro wa kũdabu andũ-rĩ niĩ ndĩ thĩinĩ wa insurance sector. Ngari ĩyo yekĩrwo andũ arĩa makĩrĩte rĩ na ũinsuĩte andũ 14 wekĩra andũ 28 kwagĩa na mũtino nũ ũkũrĩha. At the end of the day mũndũ ũrĩa umia no Mũkenya. Niĩ ngakiona atĩrĩrĩ nĩ wega maũndũ maya mothe arĩ gacoke ũhoro wa boycotting. Mũko ũhoro wa boycotting rĩ hau noho charity ga product gaku kana wa weru gekũrejectirwo nĩ ũndũ wa no reason. Koguo ngona ni step matiki na ni step very dangerous. Tondu kuga atĩ wa mbere andũ maiyũre matatũ maiyũre ki kwagĩa na mũtino ri no responsible. Haya wa kerĩ ni moiga atĩ mabaiko some of the product ya waweru kana yako kana ya charity kana ya Odhiambo kana ya rĩngĩ ĩkũmenyekana atĩa duka andũ mekwanjia gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire gũkorwo atĩ nĩ mwambĩrĩria kuga kĩne gĩtiagĩrĩire kĩne na kĩndũ kĩu wakĩrora up till the end harĩa na nĩ wamenya thaa icio twĩna economic hardship nĩ gũkorwo kwĩna ũritũ mũno. Koguo ngona atĩrĩrĩ nĩ makinya maya marona nĩ mega kũringana nao no nĩ makinya megũka kũhinyĩria biacara ihinyĩrĩkĩte makĩria. On the same note neo thirikari yatu neo muthiri ni kwirari ikiremwo gu control maundu kuiga maundu standardize. Tũrĩ na mheshimiwa Mwai wa Kibaki ni ũrĩ waigua muthenya ono ũmwe gũtuĩka tiga rĩu nĩ siasa iria ciarĩ kuo ni ũrĩ waigua maundu ma economic makirehe thĩna matirĩ marehe muthenya ono ũmwe tondu akĩgeria gwĩka ni arageragia aka make sure atĩ ni athondeka level playing ground ya maundu mothe. Ikuo ngakiuga atĩrĩ ni I'm not supporting this ũrĩa Azimio eroiga ndira support tondu ni njũĩ andũ itũ nĩ kũhinyĩka mekũhinyĩrĩka zaidi na Azimio irarĩ na opportunity guga ta Mutahingunyi oigire atĩrĩrĩ mararĩ na opportunity ya parliament mararĩ mũkũmacu MP yao mararĩ mũpio MP makiaria horo wa 178 something ile against state na andũ amathurĩtwo riarĩ ma Azimio marĩ ingĩ piũrĩ acio angĩ kai mathire ku mararĩ mũkũmacu MP yao mararemwo guthii goti-inĩ at the right time. Riu maroka gucaria kindu gitagwo public sympathy na public sympathy no ni ya kuhinya mwananchi ũyũ makiria tĩri-inĩ makiria. Niko ngakiuga atĩrĩrĩ ni macaria any other alternative iria itekuhinyĩrĩria ki ni kuga maundu maya mangĩrekĩte mbere ya finance bill ĩno twĩkĩte mangĩamacũrĩte MP yao at the right time mangĩathiĩte igoti-inĩ makanyitana nao mũtata na andũ arĩa angĩ at the right time mangĩatũmĩrĩte andũ a menao mathithĩ-inĩ wa kamĩtĩ ĩno ya mũbunge wa Moro mageria gutetera ni kurai na many avenues no ni gukira makire no nginya mheshimiwa Raila Odinga ndarari ku arakirite ki watho hitukio saino after that riu oke atumire siasa no anyita haya ni gucokereria hari mwena waku mundu gwitwo Peter Kĩbũkũ muthathauri wa maundu ma kiuteti ingi ndongoria thiini wa kaunti ya Kiambu makiria makirutithania wira na mundu gwitwo Kimani wa Matangi twanekora ringi handu ta hau na andu makirwo magomire iria fulani products citiganite na ni wandehe wega muno no ndina mundu murumiriri ugwitwo Sami Bogwa aranjira atiriri remind mtetezi Joseph Kurua Weru how Raila was called to handshake and went mute when the price of unga skyrocketed from 110 to 240 shillings. He is after handshake and he careless about the common man. Remember, we are in a mess as a result of the coalition government.
Iyo ya address to specifically. Tumtetezi. Rĩu rĩ Sami Mbũgua nĩ akĩgweta ũndũ wa handshake and what not. Yes. No niĩ ndirenda twambe tũkinye hau. Twambe ngwamba gũcoka harĩa ha Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa. Nĩ ndaigua agĩthirete nĩ Raila. Eta majority leader rĩ aragĩrĩirwo kũ respond auge atĩrĩrĩ wa mbere maũndũ maya Raila ararĩici nĩ mama. Tondũ tukaga tukareherwo mbica uyu ni bururi arenda guthukia no hena concerns Raila ararĩici na nĩ ciagĩrĩirwo kwamba gũthikĩrĩrio iria Kĩbũkũ arauga nĩ ararĩici at the wrong time na nĩ ngũcokeria Mheshimiwa Kĩbũkũ tondũ rĩrĩ Raila twathiĩ bunge ndangĩtobora why numbers we don't have the numbers na part of the Azimio people thirikari nĩ hotete kũhũthĩra mbia ĩkamagũra koguo gũtirĩ na njĩra wathi magoti-inĩ ona mo nĩ tũĩ ũrĩa magoti-inĩ marathiĩ system ĩthiĩte kila mahali so the only mũndũ ũrĩa ũngĩteithia ũngĩnyitana na Raila gũteithia bũrũri nĩ mwananchi tondũ gũkũ kũngĩ marima mau mothe nĩ mathinge so kuga Raila ndageretie nĩ ndona tarĩ gũtuĩka unfair tondũ he has been saying bill ĩno ti njega nake abunge yake mutikana hetũkie nyamũ ĩrĩkũ ĩno so naweza sema Raila alikuwa amejaribu no njuge atĩrĩrĩ ona tũgĩkaga maũndũ marĩa mothe tũgwĩka tũtigathũkie indo cia andũ arĩa angĩ tondũ ona mũndũ ũrĩa gũtuĩka affected mũno nĩ Mũgĩkũyũ tondũ biashara nyingĩ rĩ nĩ ciake lakini kuna msemo husema amani haipatikani ila kwa ncha ya upanga tutingĩgĩturĩria thirikari maru na nĩguo tutindĩkire tũkũnyitanĩra na baba na andũ arĩa angĩ the like minded people to make sure atĩ thirikari nĩ yatũthikĩrĩria language ĩrĩa kũigua rĩ nĩyo twagĩrĩirwo kũhũthĩra haya nĩ harĩ kĩũria kĩu twakorwo tũrĩ ũhoro wĩgiĩ mũtu Raila Odinga akĩetereire handshake nĩguo tũronio nĩ nyambe gũcokeria hau na no wega rĩ niĩ nĩ ndoiga oro rĩngĩ tareke tuoe mũtumia wĩtagwo Wanjikũ wĩna gatuka harĩa Dioni tũtũmire kwao Dioni gatuka gaka nĩ ka mini shop ahingũra harĩa hakenja anjĩria kwendia tu scratch card karia kamutu na indo iria ingĩ nĩ ambĩrĩria gatuka na ambĩrĩrie mũndũ mũhinyĩrĩku mũno to ciana ciake cicukuru na maũndũ marĩa mangĩ haya nake Mheshimiwa with all the due respect wĩtwo Raila Amolo Odinga nĩ igatũgomere iria rĩtagwo buruburu kana iria rĩtagwo thogoto haya nake mũndũ gwĩtwo Wanjikũ ũrĩa wĩ harĩa Dionire araigĩte karia kau tondũ nĩko kangĩhota kũmũteithia that's why I'm saying na njokere rĩngĩ niĩ nĩ ngoretwo ndĩ thĩinĩ wa politics na nginya party politics to nĩ ngoretwo na ndĩ thĩinĩ wa Jubilee na ngũkwĩra wega atĩ ũngĩkorwo wĩ mũtongoria wa kĩama wende kũmacwo andũ aku you'll be able to mash them tarora Mheshimiwa Raila Odinga akĩremwo kũmacwo women rep wa Nairobi Muthoni na niwe Muthoni akoretwo kĩama-inĩ kĩu mĩaka ĩyo yothe hena handũ haroranwo na haha noho hathũkĩtie kĩama gitũ kĩa Jubilee he handũ turoranwo tukahau kona contact ya ground nige kiciama citu turaciruci na twaruci ugakora ati ni turaremwo nginya kumacwa andũ aitũ thĩinĩ wa parliament to niĩ ndĩnama if ni kurari na the right marshalling ona bi gitumikaga maundu maria mangi magikikaga ni tuonire tau kwa muhano hindi akwa ina thirikari yo ya Raila ikwari na thirikari ya Mwai wa Kibaki ugithurwa bunge ya opposition mari ya Raila Odinga na mokire magithura speaker wao na kumagia hau andu cio mari very strong in the parliament niki kiagirie thirikari ya Mwai wa Kibaki ote guturania na andu aya ni tondu ni makome united na mutongoria ari na mbemu koguo nie ndirona atiriri hena handu turafail na maundu maya mothe ni maundu mega muno no maundu maya they are going to work negatively against us tondu hindi ya mambia kuheria indo imwe na iria ingi ni kwa muhano ndumire sector yako ni mekuga insurance fulani mutigacoke kugura maguta fulani mutigacoke kugura kina fulani mutigacoke kugura hindi ya moigo gutau kwa muhano moiga andu matigacoke guthina ngari mundu wothe sector-ini ya maguta uria wothe sector-ini ya maguta ni gutuika affected moiga ngari si ati andu maingire maiyureki ni kuga ati niona ni insurance ira nyendagiria ngari nyingi ingĩ ndigũcoka kũrĩa second kugigia na mutino
ndiyo ni atia turikaga na andu aya meha nio marithiaga aya marauga oyo nene ri nditio mena ngari acio nio mena V8 na njuge wega utoria wa werwe kugite hau mbere these Azimio people should preach water and take water not that moigire andu mawok nukimona mema V8 iguru which is so funny ni kugure ngienda kuga ni ati ni macaria avenue ingi kwina njira nyingi muno cia kuraga mbia njira to ino ya gwika maundu ni njega na ti njuru to is their own democratic right no ni macaria njira ire te kuumiza mundu uyu urakua hae mona inchi urakua na niwe nie nawe no ri ungi yes ni matige gutumira njira igutuhutia ni mathi magoti-ini kana magicokio parliament iyo kana mathi haria hangi nituke hari mundu gwitwa mtetezi maandamano ni right ya maandamano but peaceful demonstration no Kenya haria turi at any time twakona peaceful demonstration and especially ile ira kuruhania na mutongoria wa Azimio. I think maybe sometimes we got to violent kidogo no ne guprovoke ne thirikari andu aya mangiandamana na matige kuhurwo na tia gas ri ndionaga ta makoragwo na uru na mundu na maandamano manateithia Kenya ino tariu niguo tugia na multipartyism in Kenya those demonstrations niguo kwa ciekirwo na demonstrations yukaga riria kwagia na mutongoria uratwika dictator utarenda guthikiriria tondu na bragging ire arari ho no iguaga uria maugaga ona the deputy president was saying mwike atia ni mugutukora bunge you don't have the numbers riu ri ni riria riri hau kiuria kire ukuritio kiwe direct ni riria maandamano moka riria hari na mundu wina githuri dictator kana riria mundu arenda handshake toni ndero njurie na ngurie kejokere message yo ringi how Raila was called to handshake remind mtetezi how Raila was called to handshake and went mute when the price of unga skyrocketed from 110 to 240. He is after handshake, he careless about the common man. Tuhira thirikari yo ngirari ho tondu twanekora akigumira indo riria twiragwo mutikanyo iria fulani kagure scratch card ya thimu kuma kambuni fulani ni ukuririkana hindi yo wega kinya gukwari migomo yari na mithenya tofauti hari wiki ni president Uhuru wari na githuri wari na dictatorship ino turauga kana ni Raila wendaga handshake nigetha riu tuingirie tucokerie uyu uroria kiuria giki riu ri ni kuri na uhoro ucio wa andu gwiciria Raila arauga muturire ucuke niguo ageithio atiganirie mu Kenya na ni ndire handu ndona Raila atiganirie mu Kenya hau ha Muthoni hakigwetagwo muno oi but I don't think Raila ni agutige no atige andu tondu ni ageithio na Raila ni ugite maita maingi hana haja na handshake amesema mara mingi sana kwa hivyo that one eyo ni ku divert uhoro tondu nani ndeuga atiriri kai nake president ucio wikarire gite-ini atange ignore Raila na handshake ikone handshake arenda agoithie bei ya mutu tutige kurora Raila muno tuyuria te president nake ararega ku act niki tondu the issue here ni muturire gukorwo wi iguru muno oh yes riu ri tutingi address tungia ku address uhoro wa muturire gukorwo wi iguru twambie kwiyuria uri urauga muturire wi iguru twambie ku discuss ri ndiona ta turora njira na nikio njugire atiriri before majority leader Kimani wa Icũng'wa uyo ria megwikira Raila ni undu wa kuga andu maboycott ri kama tange solve kiria kiratuma Raila ende gwika kurehe maandamano ri mararega uki address niki yes haya thank you ndigwa nditempted kuria mungire president mungika atia ni atia murona kubatie gukorwo gugikwo riu uria bururi uhanie to kwina reality kwina promises kwina reality na kwina expectations cia mukenya diari presidency is a national unity na ni kuri mawatho makome maritu muno thiini wa that seat oh yes to ni giti kinene muno no ni ndoigire haha ringi to ni njaragia wa mwega ta wa muru ngiuga atiriri kindu kiria matwika thirikari yaga kurora na njira njega kiria tangiahutia gwa kahinda gaka no tax ya maguta ningiamba gutitota ni ukuririkana tax ya maguta irongeirwo ni the former president just few years before elections koguo nie kuringana woni wakwa ni mangiamba gutiga wakeri neo brigade ya Azimio
itigane na mibango yaku ati maandamano to maandamano mouthia very very costly to us wananchi wa kawaida to nigiragia tuthie wira ikagiria tuhure biashara citu na indo ingi cia andu igathukio na maji ya kwaria horo wa boycott ni gutunina megutunina biu na matigene na plan icio macarie avenue ingi megutumira itekwo affect ithui ireke ati nie ni guota onako ni kuoku kuma Kawangware ginya kuria ndathie ni guoku ndina thayu wakerikiria guhota kugura nyendie onako ni iria ria kambuni fulani ndekwo ngure to riginirio ringiota kurehe baita to riginirio riria ikiririega itigene na maundu mau mothe kandu haria tugunyitanira nao no hamwe heka macini kare arehirwo karetwo atia tax key kau ni arugire atirire mundu wetwo Raila asa TTR yetagwo atia he told the business to disable or avoid electronic tax registers to make nil returns on value added tax and give discounts to customers. Now riu niwona riu tareke ngwerete na njerete andu a Kenya ungirumirira kamacini kau ni kamacini gekuheo andu aria thi aria matakinyite threshold ya VAT na kiria giothe wendio gekira kamacini ni kau na ni ndakuire ha hindi ni kahitukirio ni parliament gathika nengerwa andu aria mekuria thi na nigetha wona waikira haria ni nyemu cio ni reflectaga ku KRA na niki gataririirio twaragirio housing levy no riu gaka gatirari watho-ini ukarahitukitio ni mbunge hau gabere tugikoretwo naye hatuki discuss maundu mau riu kamacini gaka ri after that riu KRA iri ukaiga kuhe bill now njira ya kudina kamacini gaka ti ku disable tondu wa disable uguthitangwo we kibuku wi wiki Raila atariho wona warega gucokia igoti ati uge ati tauria ndona haha ngathiti yandikitwo ati haha ati aroiga ati he called on business owners to disable the electronic tax register and employers to ignore statutory tax deduction so as to frustrate the government. Dakwira ungirega gucokia igoti we okuohwo wi wiki riu ici ni advice cia muthemba uriku ino ti onjire ria magire it is a political way of dealing with issues na Raila Odinga na andu ake they are business people ni tu ni mendagia gasi ni angine mari ma brokerage manene na maundu maria mangi utiri hindi kambuni ungirega ku submit igoti ninge Bible no ivite wega mpe Kaisari riko rake Kaisari na umpe Mungu kilicho chake Mungu kogo ni ngoiga ati some of these advices marare hireri they are not founded to ngira mundu wa kawaida ati disable kama sini ka ungihe ungiria ku disable uguthita kwa wiki tax deduction ungi deduct andu mbeca teutogo ni deductagwo ni kambuni cia insurance marege go submit meguthita kwa mareki kogo iga atiriri Azimio Brigade with all the due respect sharia ijiregi ya kudina thirikari ino mutige kuthiga cira karege kuhinyiria wananchi neo thirikari ndibiurie na njira ya gitio muno ndimire nayo igerie kurora haria hatekurehe commotion nigetha ithuĩ matwitikirie nie ndacomoka uguo na ibuku na folder yakwa ngahota kuona client ingi otore ingihota na arĩa mekwa bodi makahota kugura ka insurance gakwa kana makagura airtime yakwa kana makagura karia gakwa kana makagura kiria kingi we are between a rock and a very hard place na nie ni ngwenda andu aya atongoria mecokereri ringi moke na measures iria itegutuhinyira ithuĩ wananchi. Haya, thank you muno. Nigetha thome messages iria tukire nacio anga niko kugirio rugari. Iyo rugari na ndirakiuigua. Haya. Gatheti rauga ati kuria bunge amwe mararegana na maundu maya measures ici mundu retwo Raila Odinga aroya kuri mutandinde nyoro kiriho mundu ta Kimani Sung'wa tugukiaritie mubunge wa kuria Kikuyu wa kuria Kiharu ni kuroneka the senator majority leader Aaron Cheruiyot ria nowe ningi senator wa kuria Kericho maraugiria atiriri Azimio mataneka maundu maya mothe ri wambere marege na retirement benefits iria makoretwo makiheo kana iria merirwo na mambe maregane nacio na idia koroda kwira ni wakoro wauga haya tuthie thiini wa ciuria no ha retirement benefit ri maundu mani tutige kuma politicize tondu politicization Azimio when okay too long never make a right Azimio what is saying they are wrong haya no gwa ceci miwa cia tatu guti special Aaron Cheruiyot uri wariti uhoro wa marege retirement also he is wrong and he know it rekei tutige gukorona maundu twarie ma let us not to because too wrong can never make a right rekei twire andu the real issues no ria tukumatithia Azimio Brigade mess marehe njira njega na njira iteko affect mwananchi cia guteithia mwananchi na andu a methirikari ni mari think rege a wise man or a woman keep on changing your his mind gureria kiuria hau twi hau kibukuri do you think president is over promising ni areranira indo o aruga making'ang'a-ini akeranira indo
ingĩkona kana ndĩkerere mũthiguiti rũcio ndĩkerere thuiti itakanengerete mũthiguiti ũyũ nĩrona ta gũkona ndakwĩrire the president we have today is ambitious Iwekirie kite, he is doing it positively. Tondu nta ungirora ta u ningororaga na ndu ucio nduna kiugweta uria kuretwa githithinyi wa Africa kigwetaga maundu. He is ambitious. To hindi aroigire tugie na union itu iri tukombagira mbeca. That is the right solution. Maybe he has done it at the wrong time. But now what he is doing, ne wishes iria nacio cia bururi uyu uri, they have good wishes. No rigiaga cigweta at the wrong time kana hindi iria gutai na resources iria ciho. Ni ndarora his excellency the president ya twina kio muthi. Tondu we president witu ithuothe. Damu analyze personally nie na no de right kana de wrong. Nie personal observation yakwa ni ati he is ambitious. No ende maundu moraria no ende matuike implemented. No ria ringi uhoti ndu urakinya handu hariko. No undu hihi rimwe ungigwetwo undu ucio ni ucoka watuika wa kuhinga. Ndirona kihia gucokia kiuria kiu gicokia kana nyambe thome messages no thome eke thome nigetha tureka twina president ureranira muno ciiraniro atambite kuhingia imwe icio cia unga. Kuna maneno yaliyopotea sana nitwerigwa mama boga bei ya unga riu ciugo icio tuticiguaga muno tuciguana na kifuku na thathauri maundu makirute tiga maikarira studio no. Haya, kijana mchokozi arauga geithie kuru hamwe na mundu gwitwo kifuku na ujuririe kuru atiri kari hindi muturire wagia goro. I think Kenya Kwanza government has a plan. The Azimio people should give us a break. Okay. Haya. Tajuririe atiriri muturire warituha toria tari muturire warituha nita warituhira haha maandamano mokaga gwethera Raila wira. Ucio ni mundu retwo Dennis Prince arauga maandamano nitamoka muturire no nyambe njoki cokia alafu tukeha maandamano gwethera muturire ti hindi warituha hindi ya Uhuru muturire ni urarituhite na nikio andu maraigatire Uhuru tone harokire mundu wetagwo William Samoei Ruto akimera uguo muturire wanyu urituhite thurai njokie muturire thi so mareria na ciugo ciao riu uria waugire ni uka kunyihia muturire ri ni kuambatia arawambatia iguru ringi tugethathaura hau no rikiru ri hindi ya president Uhuru no tugwete ringi thaici unginjuria muturire rituhire ha ni ngukwira sukari ndita Muthoni ndiragura mbeca ciganona unlike before muturire warituhire ha thirikari-ini ya Uhuru no tugwete ringi warituhire ha tukiuga tukirora tukimurika no tukiuge kware na issue ya mutu hindi yari iguru though ne gutiakinyete uguo gukinyete ta uhoro wa kurenga magoti tondu wi iguru muno. Uhuru ne toigwa kwina mathire ma bururi no matiokaga handu maingiraga magakora it was affecting the country in Uhuru's government not the individuals but the new government muturire wa mundu haria niguo urahutio muno sukari maguta uguo twerwo ne mheshimiwa Kifuku tondu tareu ri maguta maudi uria Uhuru at his own wisdom twiragwa ngane gwekagwo atia na turerwo ti wega twiragwo he undu ekaga akaga gukorwo ni arahutia Wanjiku no ugatuika mbia cia thirikari nacio ciekaga atia ciahuthikaga tutingenyita wega tondu tutiui njuge atiriri gitumi kiria kiratuma tunegene tondu president uyu okire ta solution he has made things even worse than what Uhuru might have done. Okay. Yes. Ureke gucokeria hau gwire atiriri. Problem. Thank you kuru. Problem uria toe neo na thirikari ya Uhuru Muigai Kenyatta. Na ni ngwiraga ringi ni problem inya. Problem ya mbere ni makire na gukionekana biacara cia andu itu igithira at the eyes of Uhuru Muigai Kenyatta. Biacara cia andu itu cia nyama kima cia kuria kungi ikoneka ikiditolerate igithira. Ni ndirario ria kwari na niĩ njaragia ũrĩa kũrĩ na ndiaragia matuhuhu na andũ acio makionekana andũ a Azimio brigade andũ a Kenya Kwanza brigade magithii ku rescue andũ aya na andũ a makigĩa na hope ati thirikari ĩno ĩngĩgoka nĩ igatiga biacara citũ nĩ igatiga kũgwa. Ũndũ wa kerĩ subsidies ici ikoretwo ciĩkuo niĩ ngwĩraga wega ati subsidies ici ikoretwo ciĩkuo nĩ ta kwenja irima ũgakunĩka rĩrĩa rĩngĩ tondu nĩ ku shift problem from one point to the other.
haya thirikari no yokire gĩũke gĩkora the true reality na ikiuga subsidies ciothe nĩ tweheria nigetha andũ a Kenya makoo makĩdili na maũndũ ũrĩa mahana koguo kũrĩa twacaragia mbia tukoya mbia ici tugakunĩka harĩa rĩu maũndũ mau mothe nĩ mageretie gũthinga na niho hau rĩu mathiĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũndũ wa gatatũ the former regime ikĩremwo gũkorwo na kĩndũ gĩtagwo political control ũgĩkorwo atĩ mũtongoria igũrũ mũno ati ndarakinyika the problem where it came na andu magafira ati maundu maya mena mo matiramukinyira na njira ĩrĩa yagĩrĩire uicoka undu wa kana ucio niguo undu ari very irritating andu makifira ati mbeca citirĩ kuo na mbeca citigĩirwo some of the people na propaganda yo kana omocio ukihota gwikirwo na njira ĩyo na andu makihota kunyita so now what is the solution to this one wa mbere ngwenda kuririkania andu a Kenya undu mwe riu haha niho turi uhoro wa maha niho turi na kuma mweri ĩmwe wa July maguta ni makongererwo ngwenda andu a Kenya mathina kiugo iki muciĩ wa mbere nyumba njega ikianjiriria gwakwo muthingi wakagwo na thĩ na ucoka ugakunĩkwo na tĩri we are doing foundation of this country this government is doing a very firm foundation for this country naki subsidy nĩ tweheririe koguo rĩu tũrabĩcana na maũndũ ũrĩa mahana wa kerĩ taxi ciongererwo ikinya harĩa ciagĩrĩire ciakinya harĩa twagĩrĩire ithuĩ tũgathane na micibi itũ na maũndũ maitũ ũrĩa magĩrĩire stabilize nĩ tũgacoka na thĩ asa tũgacoka na thĩ hana tausa subsidy tũtieheria ona kũgĩoka thirikari gĩtagĩcoka hau wa kerĩ taxi yongererwo yakinya harĩa gũkinya rĩ thirikari ĩngĩ ĩgĩgoka rĩ ithuĩ tũgũthiĩ gathi na mbere koguo ũndũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka reke ndĩkie ũndũ ũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩka nĩ ũndũ niĩ my option nĩ ĩmwe niĩ ndi kuga ũndũ ũmwe atĩ one the excellency the president of Republic of Kenya uria twina kio muthi na ni umwe William Ruto wa mbere ndara over promise kiri areka hieza na ambitious leader ungiendera bururi o maundu mega wa keri maundu maya mothe maigoti ni marahitukire makiroragirwo ni Azimio brigade matari undu megwika koguo ngoiga ati riu ni ihinda nene riu tu support thirikari no na thirikari tu promise undu umwe tu ati mbeca ici itikuyo to cingia kuyo itumirora kwagiriire muico ni turikena ninge ririkana kaundu kamwe nigetha ndikie nengere mwenzangu yes ati undu mwega ugiuka ni uri thogora na before it's done it's usually very dark. This is the darkest hour we have. But after this hour, this country will be very, very, very bright. Asante sana. Serikali ino ni ya kutenga, tutafanya, over promising, na gutiri undu ona umwe. Na ndege gikura ri niguo menyaga uria guikara riera-ini. Tigane guthakaria muheshimu arageria guthakaria ri na gutwira uria president ya ambitious ri ni ndingi ngamwitikia riria geka kaundu kamwe a promise ite ngwiciria uria kiko rauga ni ati ndari no hoti ena ambitions icio no gukoro ndari no hoti riu akorwo ari stable ni tukuona maendeleo mau agikodi neguo turakirwo no ndenda gukwira atiriri na no tugakorwo guku maundu maingi turerwo ri hii ni PR tu PR etagwo PR mwitu tondu twambĩrĩrio harĩa tuma ithu no clips icio ciĩkuo murenda thirikari ĩno ĩkorwo ya itonga kana ya mama mboga tutirenda itonga turenda mama mboga nĩ twathoma ngathĩti andũ no kuongererwo marongererwo president ũyũ ũrerwo nĩ ekwagira na nĩ ambitious ire niki kiratuma ongerere expenses thirikari-inĩ rĩrĩa gwĩkũritũ mũno handũ ha cinyihanyihie niki kiratuma ekire ma CS double koguo rĩ niki kingĩtuma tũmwĩtĩkie atĩ nĩ ekũdeliver no ria promise kana nĩ tũrono haha ndweno ithuĩ no tũbatie gũkĩmũrĩka rege ku imagine ani aruti a wĩra akũmũteithia wĩra na nigetha delivery no mwaka kona aruti a wĩra akũigana riu nikio na aruti aracagũra andũ aya nigetha moke mamũteithie wĩra na nigetha ahote gũtũtwara tu kana no tũngĩkiuga ũguo ningĩ kĩbũkũ tũtakĩrĩ na mbeca no rĩu nĩ twekire ũhoro rĩu nĩ foundation tũrari na ndacokera tatwĩre ũrĩa Malala oka gũteithia tũkinye kana Malala oka gwĩka kĩndũ gĩtagwo political stability ndakwĩrire wega atĩ ona ũngĩka maendeleo bũrũri ũyũ wike bũrũri ũrĩa ũrĩ wike maendeleo manene muno uri muni go control politics maendeleo maoka mahũrwo na bomu muthenya ũmwe rĩu koguo no mwaka tuigananie maendeleo na tuigananie ki development no anyita tuigananie maendeleo na tuigananie siasa nikio mararokire haha nigetha ahote ku advise cabinet uhoro wa siasa na aka make sure ati kwina stability thini wa siasa ndio kana twanyitana niguo no riu ri we ni secretary general wa yes kire maundu mau ari ta secretary
This is the government ya UDA. Ino thirikari ni ya UDA. Na thirikari ya UDA niyo ina majority everywhere. County mena okay no ko matiri na nyingi no ni wo mena majority. Ta uri urari wana gukwa urengori. Ithi to mara save that deputy governor. Kuko nimekuota kure stability thini wa siasa. Kuko marare he is very very important. Na ha niho twathi arong na thirikari icio ingĩ irathirire. Ye thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na thirikari ya mundu gwitwo Moi wa Kibaki. To ma concentrate na maendeleo makirigano ni siasa. Kuko ni this is the right step towards the right direction. Ya make sure ati tuna a politician how to secretary general no athi stand kugitia gutuika ni kwa hiuha athi aririe secretary general wa kiama kingi na maundu mahote at his level at the cabinet minister. Kethome message no ni waigua kata cenjia ngia ndwe tukiambia ruga no kiugire ni aige no ndoiga atiriri gitumi kiria kiratuma andu amakome haha ri nikio tura discuss tha ici no riu ri andu ani aige ndirarega because they are strangers in the cabinet but why were they brought in the cabinet andu aya othe ano ngimarora na muno mutumio ukite ni undu wa agenda is very very important. Nake uyu mundu wa security tutingiaririria dini tumwe uhoro wa economy nake mundu gwitwo marana ni undu to riu hari undu umwe ndukana corona bururi kana county kana muci no mwaka uigananie maendeleo na uigananie siasa otherwise warega gwika uguo ugwika maendeleo maingi magacoka ukiuma uguo ni undu wa instability ya siasa mathukie na muthenya uyu na muthenya umwe. Haya tugithie na mbere ndirero atiriri haya madamano moka gwethera Raila wira uguo niguo ndirero Danis uguo niguo kuri koguo ni kawira aretha ndangienda mathire asa. Haya Murithi Njage akauga ndimugeithie mitambo-ini muno makiria. Morning guys, I'm watching you from Ruiru. Nimurageithio ni Rosie arauga ndimugeithie. What a nice discussion this morning. Beatrice Mutai arauga watching Kiswahili kidogo kidogo. Na Beatrice namjua. Kiswahili sasa itabidi sasa ukae kando tena. Haya. Where were you and likes of akina Raila when Uhuru was in power? Ucio ni Dennis riu arajuria ngurie we Dennis gwihoka ndemucokeirie maita riu ni makinya 10 ne ndemwe Dennis Prince gwihoka aranyita uria we arenda ti uria ndirauga. Haya sawa sheria arauga atiriri ndimugeithie muno na Steve Tipanko arauga ndimugeithie. Ni ndona message ya mundu retwo Paul wa Free Area thengio muno na Samike Gathia akauga ndimugeithie muno mtetezi kuru wa Weru Honorable Peter Kifuko Ndungu ngithiona ni ndiru arenda kimenya ria gatatu ni Ndungu Samike Gathi Samike Gathi no mwire nake ni uri mwita guku oke ni muteti muno ari muru to ndanyitaga thimu uri mwire oke mwite mwire ari uka guku aikare haha ana mato ya thimu eni macagurũka ona riu tha ici ni ndirenda oke guku ariria Kenya na andu ari muru amere atirire kuria Tigoni macani mau meko niki kurathi. Yes. No de mana no. Okay ha muthi. Ni sawa. No geithia mugeithia. Nego tareirwo. Okay, Sami Kagathi ni wakigeithio no wakiro we karibu sana. Ndiona horirwo mbica red carpet ini. Arakiuga aratwirora mwana wali muru ndimugeithie muno na ni ndereti njega muno makiria. Peter Wanjiruga say hi to my colleague Kuru oro hamwe na mundu gwitwo Kifuko. A very nice discussion. Nicole Muru ne Honorable Kawajiru arauga Kawajiru ni gwareta akiuga mitambo-ini sana andu aingi ni maroneka makiona muno tabarire no ni special ya makiri maundu-ini ma kiuteti. Ni muraria wega mugakiiguika. Sami Bugwa arauga ari mwena wa Deia salimia hao viongozi wamesalimika. George Gugi, good morning, say hi to all Muthingi TV fans watching from Gekambura. You have an awesome panel of guests. Thank you muno George Gugi. Koragwo na tabarira guku ya ikinya gwa ikinya na ni mundu mwega muno murata witu. Merigina akauga Deia Kameria niko mitamboni iramuthikiriria wega muno ndereti njega murucini rwa umuthi kinyirani oro hau. Asante James Kinyua, asante Pastor Timothy Gashao na Kamau ari kure mwena wa Gatundu South thiini wa county ya Kiambu. Ndari gogutirihira kutukurikiria mohoro riku maundu ni maingi muno na twakirutia horo wigie mwana wa mung'ethaniro ni atangiko hari mundu ndahingiriria undu no rudina kimenya kana tugifatie ru twike atia kihonia tutinakiona no ntwerwo reality tutikaonania ta akenya maguko magete muturire mwega kuma next week umuria wiho Kifuko ni atuonia cukari uguo ndiragura 400 ri
thiĩ na mbere nĩ ngũgũragũranga rĩu no kĩhonia rĩu kĩha ũkagwa rĩ no rĩa gwĩrire is usually very dark before it's done nĩtũkũmĩrĩria haha tondũ twĩ Kenya na maũndũ ũrĩa mahana ndoiga wega gĩtũmi kĩrĩa andũ ũrĩa ingĩenda kũmĩria Kenyans nĩ atĩ the former government ĩrarĩ ho nĩ ĩrarĩ njega na ndirĩ na ũru nayo no ĩrĩa ĩrekaga ĩrenjaga irima rĩrĩ gakunĩka rĩrĩ rĩngĩ rĩu ĩno thirikari ĩrokire roiga ũhoro wa marima nĩ tweheria subsidy nĩ tweheria andũ magũre indo ũrĩa ciagĩrĩire nĩgetha tũkorwo reality na nĩ ũrangenia mũno kiuga twĩtĩkĩre reality na ithaa rĩrĩa rĩkorwo na nduma biũ nĩ gũgĩkĩa na nĩrĩo rĩrĩ na twanakorwo hau na ũhoro wĩgiĩ maguta the best very good example ya maguta matanongerera thogora ũrĩa twamagũra 130 140 magĩũka 150 all of a sudden marashoot kinya 184 Kiuria nĩ gĩkĩ ũguo noguo mwatwĩraga tondũ kĩrĩa mũthathaũri wa maũndũ makĩte kuuma gatene na gũtirĩ gwakĩa nduma nduma-inĩ ũrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ harĩ ũndũ ũmwe njũĩ na haha nĩ kĩbũkũ ũraria na kĩbũkũ ndoĩ maũndũ mũno gĩtĩkĩrĩa na ikaira kĩnene mũno nĩ gĩa Kanjũra kana mũnene wa Jubilee kana wherever na ũmũthĩ ngĩrĩ thĩinĩ wa maũndũ matiganĩte no nĩ njũĩ ũndũ ũmwe atĩ ciringi ici 14 ciaire kuongerwo herita ciaga gũkosi ciringi 14 cost less because the government also is working very hard onoko igoti nĩ rĩkuongererwo rĩ our government today is working very hard to make sure atĩ maguta matikũhaica na njĩra ĩyo I'm not sure atĩ ndĩgĩkorwo no they have the feeling ta Kenya positive mzalendo Kenya mzalendo atĩ our president under the leadership of our president who we have today maundu matigukome as was as we see tonda kuye hindi wengi finance bill no ni take give and take tautareke ndiki na kaundu kamwe ka NHIF charity tari kwa muhano eke tutumire muhano wakwa ni nituge nie kifuku handi na mutumia ni turarutaga wira ithueri na twaruta wira ithueri turarengagwo NHIF ithueri watho mweru uroigire atiriri ati ni mundu morirengagwo 2.75% na akarugamira uyu ungi ndikana wanyita biru ino maundu ma mothe mahitukite ni maundu mena advantage na disadvantage ndikana twanyita na hau na ni maundu maroka magatwe 50% na makoya 50% kuko muture witu wahota kuko ni ugukorwo wi iguru the reality is that is going to be hard na wako we hard ado itumagie na kuumiriria mamenye is usually so dark before it's done tonto akiheria subsidy na indo iringi no macoke mamenye atiriri we are laying a long term foundation foundation yate ona thirikari ingi gokari ikuikara foundation inio na maundu maito ni maika memega ni tukwaga kuona maendeleo for the time being no hindiria mari ambiriria mathina njira njega ni ukiuria kimwe tu ndiracoka na ngacokera ringi na ringi na ringi andu a thirikari iria ya kuria rugongo to kibuku ndagithia yaku aria maiguaga ma make sure gutigukona corruption na ma make sure wa keri andu ame go supply thirikari mari supply indo iria ciagire tau kwa muhano reke nguhe muhano nigetha ndikiririe hau nduge kuria gwitu Kiambu County ni turonire mawira maria governor araruta na bareri arahurwo atiriri muti utari matunda ri nduikagirio mahiga ni ihi hau twi hamwe kugo the same problem tau kwa muhano ithe ndarutire basari times 3 ya iria irarutagwo wake ithe ndari vaivire thibitari acio the cia thitio ni kabogo igicoka igitiganirio aracoka ni arutire skadu ingi andu mathiaga mbeca atumwo ni thirikari county makaruta milioni taigana rimwe magathi kugayania kutari mugate uria tungigagura mugate ha tugayania na maundu mau mothe ni mekumbuka haya niki ngurie kiuri arutia wira aria marari county no mekuo na ta njumio irathire nie ni ndathire kuria gwitu Gikuyu ngirorera andu makihata na gukihatwo ugithera leadership yo yariku haya tuthi wake uhoro wa kuheana indo na kuria gicagi fertilizer na indo iria ingi ni turona ni iraheanwo na njira iria yagirire leadership teo yariku rekei tu support andu atu ina twambitie na kimani wa matangi so ke tugithi gwi president na ni njui twa ma support in the long run we will be happy. Okay. Haya, wene jore na ciuria ringi ona woni waku ni kiuria giakwa ringi no kiuma gia kibuku no kinjokeria. Haha tungigakinya gutwike maguta ndire ndona ta magagukigwa na ihenya na ni akiuga twerekeire hau maundu matwike stable. Ni kuga uria tumaguraga tugweterera uguo ndionete report ipra maheanite horo wigi thogora kana uguo urakiuga ringi despite guko the 8% ni athie to 14 to 16% ndionete uria na mashiringi in terms of shillings uria maguta mauko makiongerereka no ni ngeregereire gukorwo ngiona no kiuria giakwa gigoko haha ringi ni urona ta tugacoka uria maguta riu thaici turagura ritemwe ya petrol irauma ciringi 184 depending na kuria mundu akiri Mombatha ndionire ni raidi tukinye handu maumage 150 ni agakinya twagitweka ni twatweka stable uria njoere njugire ringi ni promises ni nyingi na nie ni njagite guciona kuma kiambiriria
na nä tå kå ritå hä rwo må no na nä njå ä kwä andå hihi maikarä te thä magabanga strategy atä hihi ndagä ka cia må ico nä makagå ithia må tå rä re thä nä guo meke atä makorwo makienda gå thiä a second term hau nä tå kona change no nä ngwenda mamenye twanagå må tu igana na thirikari did that strategy work? Haikufanya kazi. Kwa hivyo punda kufikia hapa amechoka, anaendelea kuwekewa mizigo. Yule mwenye alisema anakuja kusaidia punda niwe ucio urabiri aramigirira murigo ungi oneta humukite. Koguo ri nie ndigwitikia no nui ona tuturatwiragirwo ni tugathi iguru no wega guikara na mwihoko no riu ri mundu ni onaga ni gukoragwo na science na tondu turi okuona ni turi ukaga guku ri riria gukagia na science nie nengakwira nimeanza kuona kama kuna nini kuna mwangaza lakini for now andu meharirie na no kurario tari umitheko no haria megukunyerwo guo hakuna mtu atawasaidia tukambia gukunyo okay ni ukona uria hathia no riu ri ngai toe gugituteithia riu haha ni tuhoe ngai na ni uria nguga ni atiri na njoke ndiki hau ha muheshimiwa gavana ri ni ndaigua ni wamugweta muno na njira nene na ngwihoka ni murata waku na murageithio ni Monica Watiri ni twageitheka Monica Watiri ni ndamumenya muno na salimika ukire gavana agiukage ndeia to ndeia ndarioka ndikiwe ni irua menete kana ni kunyiha turi anini no mwire ona ndeia ri akinye magoro make kiambu muthenya tawa Juma ucio rathirire ri nie ni nguthi kwira gavana tukambiria kuhata Limuru nigetha tukendia kana kuhata no ni ndia reka oguo ri ni interaction njega muno na muingi tondu bureaucracy ya cikoretwo na atongoria makoretwo na hau mbere matarahutikaga ri ndakona cio akwa interact na muingi riu nigetha ndeto iria mena cio mamwire no ni igoka mucemanio wake kawaida ri gavana ikaraga haria thi na ndungimwariria to kwina program kwina MC na maundu maria mangi gugakiario ringi no yeri kana atatu mekwo no hindiria murahata nake ri ukumukorwo mwire nie njitagwo Muthoni ndirenda atiriri ABC ndikanona ni akonjetia kihato ni ugwitia kihato ni mukuhata nake na kumagia hau murorura kuu guothe marima-ini karavati-ini kuria kungi guothe mukiruta akiinteraktaga na andu na ni arahurwo muno ni brigade ya UDA ni ndimiui tondu ni marona tatareka uria kwagire no kiria kite ni gukinyira akinyirite raia tutikwamba kwariria muno ndeto icio cia bara to ni takwire hena andu mahuraga gavana na no mahuraga ni abunge muno ni abunge ni MCA makora matiri undu makoma makimenya bara eno yothe wona account ikoragwo na bara eno yothe ona ina matangi ti andu angi ni members of parliament nio makome na interest na nio makoma kihura mundu uriku mundu ucio kugo njugi atiriri o ringi jiri andu a Kenya is usually too dark before it's dawn please niguo bururi witu ndamuthaitha tumiririe thini wa andu ayo the methini wa thirikari ino ya president William Ruto no twae go trust na president no twae go trust deputy president no twae go trust abunge no ni hari mundu umwe tu gwenda mwitikia hahati ni mundu wanarugama na muingi witagwo D nio ikaine ni mundu wanarugama na muingi na aragia mahana tani aragia uria kuri na D ndari hindi agikarira ginya thini wa slot ya cabinet akorwo ati guthi gutwara his personal things undu umwe gwira Kenyans ni ati ni tumiririe maundu maya mothe president yaroiga ni maundu meguka ku happen muturire oni ukuritu hatha ici to ni mareria rite ni ati ni ukuritu hatha ici na nie ndenda kwira wega maguta mahota kwa kuhaica to thirikari ni kiri njugi na njira yayo mahota kwa no ucio ni woni wa kifuku ni kiumbe mahota kwa kuhaica to me I'm so positive about the government no ngigwita gukuwe mirango yo hati na in the long run ni turiuma tukenete ithuothe tumenyete ati foundation ni ciarihirwo very firm na ni twaumire no twaumia ni twacoka twakenya no toria acucu na aguka maumire hindi ya emergency magicoka makiuka makenete ngona hihi thirikari ino wira uria munene gukwa kiruta ni kuri foundation icio rauga koguo maendeleo otoguo gatheti rauga mekuraihu muno 8 years tutie twakorwo na kwigucia kwa maendeleo ta uria turona ihinda riri koguo angikone kuri foundation uko magithinga marima uko tukiriha mathire ni tukiriganirwo ni maki wa mabarabara we better lay the foundation now and then we have a stable country
for the rest of our times. Instead ya gukorwo ati tuoka gukuneka marima tugiikaraga in a forced life maisha ma maheni then tuko tugisafa hili ciothe. So ni urendera support thikari ni ati rei foundation kahinda-ini gaka mwari foundation kahinda-ini gaka, then after that ni tukumia hanini ndiarega ni tukumia in the long run to live to a reality so that nigetha tukahota gwika maendeleo maria tura afford not maria tura imagine. Yes. Andu aria othe masupportaga president mahuthagira language ta yake. Tariu muheshimiwa ri atwirire gwi project irarogamire. Tariu gwitu ndeia he barabara iraimaga handu hetagwo ha Koinange ikaimirire kundu gwetagwo Dioni. No riria thirikari ino irokire macini ciothe ireherio na bara iratiga guthondekwo no horo ucio urathira. No ni atwirire atiriri the system ithiaga na mbere. Riu ri niki kiratuma system ino basi iroka ikirugamagia maendeleo igeka maundu mangi. Koguo ri ni hakwa ta mtetezi Joseph Kurua Weru nie so far kogero de mareti na maheni no de mahe 90% hari igana na nende magoithetie muno nende matunyete max nyingi muno tondu aikorwo system ya thirikari ni guthithia na mbere ri niki kiratuma maundu marituhe handu ha magithio uria marari tungirerwo atiriri ni murona mutu uria turakorire we muritu ri ni ukwamba guikara oguo tugibangaga ni uri cuka no kwambati urabatio iguru o tukiragirwo koguo muthenya uria thirikari ino igatiga go promise erute wira niguo bururi uyu ukagira haya tuli hau ri nigetha turikie ri no nyende kuga atiriri turakorire kana thirikari ino irakorire mistake nyingi muno igiko na ko ni gukorete irakorete mistake ikiria na njokere kigo kingi we are laying a long term foundation. Kenyans matuike patient foundation iriyo farafara icio si wakona cia kuingi. Does it mean farafara icio ciale mistakes nikiraba kurugamio ni njira ria twatumagira ya igoti na njira ya twatumagira ya go source funds it was not right. Reke tugie na the right way to source funds the right way na nigetha tugie na long lasting solution. I know discussion agadi tukathi na mbere no ni a very nice debate roshinero omothe. I'll tell you for free that this government will do nothing. Kazi ni tutahakikisha tuko na mpango ucio ni Deno Dennis arauga ndio kuretia kiuria okay. Haya gero atiriri mimi naona wote waende nyumbani ucio ni Philips arauga ndio makiri thirikari ni arona othe mabati guthie. Daktari Hamza wa Kenyeji arauga ndimugeithie muno na ngero pongezi viongozi lugha tu ndio tetesi kidogo pole sana tukiaragia ruthiomi ruru tukigecemania haria Ndeia kana haria Gikuyu ni muko mugigithathaurirwo na rugenge gerwo a very nice discussion Muthoni. How can we tell someone to deal with corruption yet somebody who was supposed to be impeached because of misusing government money was rescued by one call from the State House Kenya? Tuonete maundu ta mau akihanika na tukirekereria ri ateti moe o gwitetera mahuna matiririkanaga Wanjiko. Watu waamke wafanye kazi wasidanganywe kuna yeyote anawajali. Hustler Nation muhangeri Laikipia finest to collect Kenya aige maraigwa ateti na nikio na gugikona mĩario ya andu matirehoka thirikari itondu maita maria maingi nikio na goria gugithiaga tukirikiriria o mundu ena ndagika 1.5 kenyo tondu na mwena horo muingi ndikumuhemwe 1.5 ari andu andei andu akikuyu ndakeigua ni mugithia kuhata icigo citiganite getha hau hari kuhata mundu akona imendekithia make kuri governor riu macio mothe kanya ni gaku tukwambiriria riu nau ni wa mbere ni nyambe ya kawaida gicokerie murata wakwa na the best performing governor in Kenya Gatho His Excellency Kimani wa Matangi ni arambiriria maundu mega ni arari foundation very firm tau ni Saturday no ndatindire Gikuyu
twina andu ku tukihata na ona ndari kuo we ekiri kuria ri na ndio kuria ahataga muthenya ucio na ni tukugia na kamutugo kega gati ona athathani muthenya ucio wa kuhata ni turikoragwo tuki mundu hari ari aki make sure ati environment ni clean na clean environment icio therehaga good health na good health irehaga maisha maiga na maisha makeni na wakeri ndibucokerie ngatho ni kuongera basari kuma hari irari ginya to the current 300 million ucio ni wira mwega muno na mawira maria mothe na uria arahe andu fertilizer no uria arambiririe mawira maria Kimani araruta ni maingi muno Kimani wa Matangi mwira muno wa Matangi ni aroigire ni ekumbura andu acio maraiyaga mbia citu cia county kana mari governor kana mari ki ni ekumoibura andu mamamenye na mbia citu itiraiywo ri gwa kahinda gaka no ni arahurwo muno ni andu na ugure ngwira andu ni ati umiririai muthuri uyu niwe wina kioneki kiria kiagirire gya Kiambu county wakeri njoke kui our agency the president ye kuringana ni he is not lying he is just an ambitious person who has a very positive mind for this country na nie ni joy ati timu ile wathi athurite CSs andu othe ginya andu ararehire cabinet no moneke mari aiki thaici ni tukuga ni maratu cost mbeca nyingi which is true but in the long run jokere kigo kiria ndoiga hauri is usually too dark before it's dawn andu ani mekumuteithia wira na ahote ku deliver na no kahinda kanini tukumia after some time tuko ithuothe tukenete tukiuga na tuthina mbere kuhoera president tuthina mbere kuhoera thirikari ino to niyo twinayo tutiri na any other option na maendeleo mau makwamite ni foundation turatigire gucoka kwenja irima tugikunikaga riria ringi ni foundation thirikari irari na in the long run tuguikara our true status aiko twagirire ku afford mugate wa ciringi 50 niguo turigura no kau gabere turaguraga mugate wa magana mena tutingihota ku afford riu rekei turi foundation ni muronie subsidy ni ireheririo maundu maya mangiri marite mathondeketwo ni ihinda iritu muno riri na tugithia ngoguo ri maundu ni mekwambia gutana uti magirie kwagira na andu mathi makenete thengio muno mundu gwitwo Kifuko asante sana twakena gukorwo hamwe nawe we look forward gukorwo nawe maita maingi kwa maingi na ni thengio muno makiria ndio ndo mugeithia ni Joy arauga asante sana Muthoni a very nice discussion healthy discussion mudigi to the new heights asante sana Joy wa muhu thengio muno cio ni muthaki wa mithako ya ngerekano asante tukirekereria ndagika igiru imwe na nuthu nie wa mbere ni gucokia ngatho na ni ndakena muno ni undu wa discussion no watutwara wega muno asante na ngwihoka kuma umuthe ni ukugia na eroreri aingi muno aria matubuetaga niguo tondu ni station njega asante njoke njire andu tutikuga thirikari tutirahoera thirikari ino uru tungimihoera igie na wisdom ihote ku implement maundu maria yereire andu na kuria matekuhota matige ku promise because ne rathie kahe andu a lot of tension njoke njire ikaria ndeya turi okuo na demere makinye guku tondu twina atongoria ingi muno njoke ne ngugeithia my family tukirekia my wife and my children ngeithie mundu gwitwo Morris wa Sheke ndagitari murata wakwa Eriko na Dr. Hook au ni tambo ndi nathoma message ciao muheshimiwa mwathi arata akwa aria ngwirite ndiroka guku ta Joy kama Bwana Wafula arimu aria tukoragwo nao kuria Kajiado Bigio Boys alumni matongoretio ni mundu gwitwo Robert Githire Irene Rogo na arata aingi ndemere gundu guku ni kwega moke na nijui ni meguka na njira nene na ngihoe na watongoria a Gikuyu to uria mweru mukauga yesa kuria murona ta turahinyiririka mugatugitira na mugitige kuhu ndemere gundu wa mwisho tutige kuhura president the former president tondu ona korwe muru atia kana mwega hario maundu ekire he left a mark so tumuhe thayo wake na tuthina mbere na kuhoera bururi asante sana ndikuhena maoni maingi no gwiciria ndathikiria andu aingi muno ni maragweta mutongoria wa hau kabere na ndikiuka ni cio ciitagwo sympathy riu no mundarire thutha haya na ni ndauga ni ndamwirira no tugakorwo na inywe tugithatharwo maundu ma kiuteti thank you so much for coming mtetezi Ngai amurathime muthie na mbere na gwitungatira mukenya haria muona horu mugakimurika haria hega naho tugakiuga ni hega
kogo asanteni. Asante sana. Thank you muno. Asante sana mwiroreri witũ, thank you muno harĩ inyuothe mwatũtũmĩra messages ndathoma imwe ingĩ ndaremwo nĩ ũndũ wa mathaa njoherani nĩ ngathoma next time no gwa kahinda gaka ndĩmwĩre thank you nĩ muno makĩria nĩ gũtũma ndereti ĩno ĩkorwo ĩrĩ very very successful na inyuothe mwatwĩrorera kuma icigo citiganĩte cia bũrũri wa Kenya gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri nderwo ndĩmũgeithie kuma kũrĩa Seattle kũrĩa mwena wa USA na ngakĩrwo nĩ wĩra mwega tũraruta. Asanteni sana inyuĩ nĩ ithuĩ mũtũkinyithĩtie hau na mũgatũhĩmbĩria tũgaicokia ngatho. Acio othe mwanjĩra ndĩmete mwamwĩta ũũ Sami Kagathi oke haha tuge maundu na nĩ ngwenda wĩte mwecimu ũngĩ wakwa mũthuri ũyũ wĩtagwo Wambui ri abatithĩtio etagwo somebody Wambui ũrĩa warĩ Muruis onake oke haha nĩ ngwenda oke haha hende twahea araheana na no nyende oke haha ahe andũ ũhoro macaria Wambui etwo handũ harĩ na Sami Kagathi etwo handũ harĩ gethana nao. Thank you muno makĩria, asanteni sana. Acio nĩ tũkũmetha. Thank you na inyuĩ nĩ inyuĩ mũnginyagira page yakwa Muthoni Wambugu Nyarari. Ithuĩ tũkorwo tũhĩmbĩirie andũ othe, mũndũ agoka akaria mawoni make ithuĩ tũkamaiyũkia. Asanteni sana. Oro rĩngĩ ithaa rĩa thaa ithatũ rĩhĩtũkĩtie ndagĩka 2 na tũtanakiuma ndĩmũmenyithie Mizizi Africa Homes Limited mũgũnda ũrĩa mena gũkũrĩa mwena wa Malindi, mena mũgũnda mũthaka mũno mwega mũgũnda mũirige kũndũ kwĩna maĩ matoboretwo, kũndũ kwĩna thitima, macukuru, kũndũ gũkuhĩrĩirie mĩgũnda mĩega mũno takinyagia mũgũnda ũcio ndauga wa gĩthirikari wa gũkũria mbembe, nĩ kũndũ kũrĩ kĩna na mataũni mega kũrĩa atari magĩthiaga. Koguo mũgũnda no ũgũgũre ũkorwo ũgĩaka, ũkorwo ũkĩũrĩma, ũkorwo ũkĩũtigana nĩgetha ũkorwo ũkĩongerera value. 1 acre Mizizi Africa Homes Limited marakũnengereria na ciringi 350,000. You can imagine 350,000 shillings ukagura acre imwe na ningĩ no ũkorwo ũkĩgũra 50 by 100. Kau nĩko getagwo kaithi. Rĩrĩa waigua mũndũ nĩ ararigĩrĩire kaithi kayagĩire mbeca, aca ti mbeca agĩire nĩ kwĩbangire tene mĩgũnda ĩno tũgĩthiĩ mĩaka yũkĩte. Niĩ ndĩ ta Muthoni ngako ngĩmĩanĩrĩra na thogora ũngĩ, koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra Mizizi Africa Homes Limited mwena wa Malindi Aneith marakũnengera na ciringi 99k 99,000. Ndio mathiaga ikeno gathie weekend mukagũithia ngiriga na hua vasha maneno azime coast watu wanatembea mukagũithia ati mizinga mizito ngiriga na cigathie ukoragwo ukinyua kaeka mundu ragurire mizinga wa 460 wako aragurira mundu banete icio cirio haha cirio haha ngiragurire ikangima tarora riu yathi Mizizi agure ika athi agure ika imwe kuria Malindi na amiaturange yume broti 8 ni na nĩ mĩgũnda very affordable, mũgũnda mwega. Koguo no waranĩrie na Mizizi Africa Homes Limited mwena wa Facebook noguo metagwo, kuria mwena wa website no methe www.miziziafricahomes.com na no marĩrie kũhĩtũkĩra email yao info@miziziafricahomes.ce.com na ningĩ no ũkĩmahũrĩre namba ciao cia thimũ icio thĩinĩ wa screen ciaku, no ũkorwo ũkĩmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba icio ciao na nĩgetha makorwo magĩgĩkũmenyithia maũndũ mangĩ maingĩ. Reke thome namba yao nĩ 0742 112 215. No macarĩre wabici ciao kũrĩa Westlands kũng'ethanĩra na Sarit Center Watamu Road courtroom number 3 na no ũkorwo ũgĩgĩteithĩka na njĩra nene. Koguo nĩ ngatho mũno makĩria. Rĩu nĩ thaa ithatũ hĩtũkĩtie ndagĩka 4 tuma ikereka-inĩ rĩa kũmũrĩka ũteti na ũtongoria wa bũrũri, thirikari nene na thirikari cia matũra. Twĩna Peter Kĩbũkũ mũthathaũri wa maũndũ ma kĩũteti thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu akĩrutithania wĩra na gavana Kimani wa Matangi. Ningĩ tuma na mtetezi Joseph Kuru, nake nĩ mũteti na mũtongoria kuma kũrĩa mwena wa Ndeia Kikuyu constituency. Ningĩ Njamba Ndongoria arakĩaria na mũgambo gũgakĩiguĩka. Nĩ thengio inyuothe nĩ twakena gũkorwo hamwe na inyuĩ, no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Wambugu Nyarari, thiĩ na mbere na kwaranĩria na niĩ page yakwa no taguo, na nĩ ngũkorwo ngĩcokereria haha rĩu njenjie ngia tuko tukigira thĩinĩ wa mahoya ma kwĩhinga. Tũgũkorwo na Bishop Simon Njoroge na nĩgetha tũgĩkĩhoragwo maũndũ maya mothe tondũ ndaigua marĩkĩria mauga tũkĩhoke o Ngai. Koguo tũgũkĩmwĩhoka atĩa nĩkĩo twĩna ikereka rĩu rĩngĩ. Rĩu nĩ 9:05 am tabarĩra ya igagũrĩro. Asanteni, nĩ ngũkorwo ngĩcokereria. Mithako marebeta nyĩmbo cia ũndũire
Tũcunjĩ twa Bibilia akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. I was coming. Hĩndĩ ĩrĩa bakamaga. Nyitanagĩra naniĩ MC Hype Jemo o Juma kwambĩrĩria thaa 2 nginya thaa 3 cia kĩroko. Tũgathoma, tũgakena na tũgacanjamũka. Hey,